Thank you. Adwaga yothe aria mari nyumba eno atugatiri aito othe kuma mena yothe. Bishop Francis na Bishop Manzako kuma Joro inyuothe na undu wa kurora unene ore othe wi guku ndamugeithia muriaga ndi mukenu muno ni inyui tondu igongona riria twena rio muthi ni igongona ria mwanya muno. This is not the normal ceremonies that we do when we are doing ordination. Tondu mundu ora turadiru nake ni mundu mwamure na agakinyukira ngathi nyingi muno cia wamuri. Kiria fataritio nikio ni tondu warugano rwake ruria ahete arabatara gukindirwo. That's what we call induction. Tumukindire nigetha anyitirire organization kana hota kunyitirira kanitha tondu ni akindirwo kuona miri. When he left the other church that he was serving okana guku mwena wa Jericho ndageire na baba okumunyita ogene nigetha aciareke muno yo akorwa ni ari mwene kana ni ari mwene kuma oima na kuria. So understand, this man is ordained, and according to the scriptures mundu wothe wana ordained akoragwo ordained. Ona getiga wira akoragwo mwamure. Ntakurinu mukurino agetiga ukutuika mukurino ndatigaga ndangihota gukora tari mukurino. Ona ngeruta aikarage atari aguture mukurino kana tigwo karango. Ona ngeruta kirembo tonyo ona irima riuru uthio na handu we wihithire handu rona andu matirega na ucokie murango kuri ogitha kiara kiri kinya rira gwathita kwagira no uriuga tondu uri wake gambogo na kioyo ngimukima nake akihahuke muno agitigire undu ucio nikio tuonaga ti wega kuruta kiremba ndu no to hahure andu ingi muno na kimundu mwamure angicenjia dini athieno ndangetiga gutuika kiwa muritwo gutuika na koroti mwamure we can just redo. Here we are not redoing. Tukwambiriria na njira iria irehire apostle John Paul okire kuri ithe okire kwigira na ithe okire kugiara baba wao kuma auma mwena ora atungataga nginya riu kwamukirwo thiini wa Pentecostal region kana wena mwino wa nyimbo citu na minire itu na mikira ya maundu ni undu ni omwe watuikire wario a priesthood fellowship na ne arakiendaga gukinyithio makinyi mamwe acio ngiakinyite nigetha ona acoke gutungata agikenaga akimenyaga ni as particular ni abataire muno tondu ni abataire muno gutuika baba wao. Na ni ndi haha na tondu muri anogu gwetikira kwamukira matega marawoka namo nigetha ndarikia kwamukira matega mau no nyende ndi atungatiri me hama space nini tugucoka tucoke indo ici mungijehereria bakuri ino ya migate mugithegeria hanini tu niguo na hakurugama kumane na hau niguhoya Mother Council Adiboras please metekere goikara position ciao na thuri Gideon's Council metekere guhiria nigetha mamukire indo ici ure gukorogeshia mukira. Niguhoya mundu muraihu anyitire microphone ino mundu mweko na kiuga muraihu mundu muraihu na mundu tale na thura njuru anyitira haha anyitira mic. Thank you very much. Asante nigetha nyamukira indo ici na nigoda sprinkler matega maya Ngai niwe twategera na twamatega mari irio cia mugunda irio iria ciumaga nyama-ini ona nyamu-ini irio iria ciumaga thithino-ini iria thithinagwo ni andu aku ni indo cionekaga naruo o rire irituika irio nigetha ikinyenda na weyo niyo hitho ya guturia mundu tondu kuma mumba muheire matunda ni undu ucio kuria na gutungata itire hindi ikiheranira na ni tondu muthuri uyu ni oka nyumba-ini yaku gutega aumagaritwe ni ndundu ya rataka na ndo nyumba yake ogetha atege matega otamara mandikitwo thiini wa gucokerithia maathani nigetha ategere muthikavu na ategere Ngai nigetha matuike matega maria maguthunguthio. Riu ni tuguthungeria maya tuguthungutheria ringi na ringi nigetha ndu tuika wa kuhingia ngoro ya John Paul mutumwo o nigetha wira uria arenda uthi na mbere na wihandire. Ni undu ucio ri ndamuhanda kundu kwi matega, ndamuhanda kundu kwi ngano, ndamuhanda kundu kwi mutu, ndamuhanda kundu kuri igwa, ndamuhanda kuri ndibei na migate,
ndamuhanda kundu gwitikirika ndamuhanda kundu ariendagwo kundu aritungagwo na rimagaragio ni undu wa gitumi kiu ndahanda undu ucio na baraka marathime ni undu wa ritwa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Odorea ndenda gweka mũrũ witũ John Paul umuthi uma muthenya waku munene ona watunyihira ni waku na nĩ twamũrĩte nĩ waku, nĩ ũtũmĩte thiĩ ona kũndũ kũngĩ nĩgetha ngweterere, tondũ nawe nĩ ũtigaga gũthiĩ kũndũ kũngĩ getha ũnjeterere, na tondũ nĩwe ndĩ mũndũ mũũgĩ ndigũkũiga, nĩ njũĩ ũtũgwendera Kristiano aya ikarai ithe inyuĩ aciangĩ please, thank you. Ũrĩa ndera Kristiano aya nĩ atĩ wĩ mwamũre ũgatuĩka nginya mũbĩa, na kwoguo Bishop Muthee tũtingĩrivoke kwa mũrũkũ. What he asked for was just induction. Am I right? Na nĩkĩo tũtekũkũruta iratũ cia tũgũitĩrĩrie maĩ magũrũ ũrĩa wonaga tũgĩkarĩra gĩtondũ you are beyond that, and sincerely you know I know. Na nĩkĩo rĩrĩa rĩothe ndĩrakunũrana tũkoragwo nawe, ũgakorwo ndũnũmĩrĩire na sprinkler, ũkaũnũmĩrĩire na nũgĩ, ngĩiruga mĩgate ũkoragwo nani, tondũ ndũrĩ mwĩgerereri ũhoro-inĩ ũcio, wĩ mũndũ mwamũre ngathĩ ya igũrũ mũno, tondũ nĩetĩkĩrire ndũgũcoka na kũrĩa, ndũgũcoka Vatican, ũrauga ũgũka gũkũ na ithuĩ nĩ tũretĩkĩrire ũtuĩke ũmwe witũ, ũthiĩ ũhunjie wa mũhĩrĩga wa Juda, no hunjie harĩa hothe ũkũhota. You asked to have a father, I agreed, na nĩngwenda my wife ndĩmwĩte harĩa, tondũ he mĩario wĩrĩgĩte kwaria na ũkauga nĩ arĩtheria hau, na akauga wĩcani yake, ũkauga wĩcani itũ, na niĩ hakwa nĩndetĩkĩrire wĩcani yakwa, no tũhoe we agĩũke atũthererie nĩgetha ndakaya gwĩciria nĩ mĩgũnda ũrenda, atũreyugithia ũguo, tũreyugithia wĩcani ũrorete mĩgũnda yake. Nĩ wega angĩgerara haha nĩgetha atũtarĩrie ũhoro waku. Mwathani agocwo. I'm humbled to be here
Ndiracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ inyuothe gũka tukiambararia ndungata ĩno ya Ngai. He's my son. Ona nini ndetĩkĩrire gũkwamũkĩra wĩ mwana wakwa. You're my firstborn. Atondũ Ngai nĩ aheire we na nini ndagwĩtĩkĩrire na nĩkĩo nĩngwamũkĩrĩte nginya kĩgongona-inĩ na magongona marĩa mothe ũkũrutĩrwo nĩ njĩtĩkĩrĩte na makinya marĩa mothe ũgũthiĩ ta mũciari nĩ ndĩtwaranaga nawe nĩ ndĩkinyũkanagĩria nawe nĩ ndĩgũtaraga na nĩ ndĩgũtongoragia na rĩrĩa rĩothe ũkaigua nĩ ũrenda gũcerera kana kwarĩria mamu wanyu. I'm there to do that day home na nĩ ũndũ waku. Karibu sana. Rĩu kĩkerere hau ũthiĩ ũguo ũmũgeithie ũmũnyite ũgeni hau ndiũ kana nĩ ũkũgerera wega hau mũndũ mũtungu ndahinyagĩrĩria handũ. Nĩ sawa wakĩo no ũkĩhinyĩrĩrie nĩ sawa. Bwana sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu Thank you very much, Dada Chairman wa kanitha ũyũ. Etikire gutembea wega oke nginya o haha nigetha onake etikire mũkomũkĩra mũthuri ũyũ kanitha-inĩ witũ arĩ ũmwe wa ariũ aitũ a mũhĩrĩga wa Juda nigetha onake atungatage etikĩrĩkĩte. Mwathani agocwo mũrĩega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Thank you very much. Nguga na ithuĩ twĩtĩkĩrĩte muthuri ũyũ atuĩke ũmwe wa gũtũtungatĩra tondũ nĩ mũthuri mwega na nĩ tũmũĩ na nĩkĩo tũkire igongona rĩrĩ tũtuĩke aira atĩ no atuĩka mũtungatĩri witũ. Asante sana. Thank you mũno. Reke njũthiĩ mwena wa anake ndiramenya kuma Chemanu anake ahikania anga nĩ mathire othe. Justus, where is Justus? Yani mũndũ mwahikanirie andũ acio makĩhikania hatirĩ mwanake mũtigaru. Ndĩrenda mwanake wa gũkũ kanitha ũyũ among the youth. Good. Mwapreciate ndio kwa mukira mubishofu mwere karibu. Habari zenyu. So on behalf of Gen Zs, tumefurahia sana na karibu sana na tunakupenda. So tunaweza taka kusema ni continue doing it, and let me tell you, God will give you the grace to continue with working with young people because we are looking forward upon you. So tunakuangalia mbele na tunaona mzai yako hapa. Tunajua tukiona mzai mambo yote iko fiti, si ndio? Hatuwezi kama unenge. Asanteni sana, nimeshukuru. Hawa ni Gen Z. I thank God kanisa la priesthood tuko na Gen Z. Sasa yeye ni mmoja wa Gen Z na pastor mama Gen Z ako pale nyuma. Lakini sasa ndio ule pale pastor Pangras. Thank you. Vijana wako tumeona wanea. Msichana mmoja tu akaribishe the new clergy apostle John Paul. Msichana mmoja tu kwa youth that kwa praise team, someone can come and say some few words. Na mfanye haraka huku ni priesthood ya kuangi na time nyingi ya kupoteza. Just one words, the ladies. Na no ukora we muiretu ha neho mundu yona nageria tina kou. Funga. Ha neho gionerwo. Oh nehoneka. Thank you very much. Bwana asifiwe.
mwathani agocoka nitha ndenda gukaribisha mutungaji witũ ndimwire karibu muno nitukwendete thabarĩ ĩyo yothe ũrathiaga tũrathiaga nawe nĩtũragwĩtanagira na nĩtũracokeria Ngai ngatho atĩ nĩakũhonetie karibu sana. I think you now feel loved. You feel these people were walking with you. I look at this side, ndona tungatĩri kandona Karago hari mutungatĩri ũngĩũkĩra ũgĩkarũgando karĩa gathiĩtwo nĩ Karago na Apostle na nĩokire kuona tũkĩmũkindĩra tũtikomwamũra. We are doing induction. Can one say just a few words? Hi Mary. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka Mike Bishop. Njoke njuge my brother Apostle John Paul nĩ mũrata wakwa agĩkinya handũ agĩtuĩka my brother. Mũthenya ũngĩ aranjĩraga menyage nĩ ndageire na my brother atĩ ona ingĩkorwo handũ hena mbara no arũe mbara yakwa. I respect you man of God. I respect you my brother. Na ndakena mũno nĩ kuona harĩa Ngai aragũtwara. Ndigwĩciragia ũguo. Ndiroria Karago nguo nĩ ciao. Ndagĩcoka ndaigua nĩ ciaku. Nĩ ndacokia ngatho mũno kinya nĩ ũndũ wa my brother Karago wa Mũraya. Nĩ tondũ nĩ akoretwo kũnyitĩrĩire mũno na nĩ mũtwaranĩte mũno na gathabarĩ kanene mũno. Ona ithuothe ta mũirĩtu ũcio wa kwĩra atĩ nĩ mũrakoragwo hamwe nake. Karago akĩnjĩra nĩ aramwethaga India akona ndamuonire. Ndamwĩra ti kũu mwathiĩte nĩ mahoya-inĩ. Nĩ tũratũraga tũkũhoyagĩra mũno na tugacokia ngatho nĩ tondũ Ngai nĩ akũhonetie. Mũthenya wa ũmũthĩ no tuge nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga, nĩ kũrĩ Ngai waiguaga, nĩ tondũ Ngai nĩ aiguĩte mahoya na Ngai nĩ akũhonetie. I'm happy for you my brother. Congrats. Nakupenda sana. God bless you. God bless you all. Thank you very much Mary. Tondũ ndigũcoka he andũ ihinda rĩngĩ nĩngwenda kũhe Bishop witũ kuma Njoro, Bishop Francis. Bishop ũrĩa twamũrĩte thutha ũyũ. I think he's the second new kuma kũrĩ Bishop Wanjiro Mwangi. No nyende ũke Bishop Francis please geithia andũ aya ũrũgamĩrĩre mwena ũcio wa Njoro wothe kuma Limuru na kũu ũguo rĩu ũgeithie ngeithi cia nginya andũ aitũ a Kalenjin. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ ndetwo Bishop Francis Mwangi kuma mwena wa Njoro. Ndakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ngacokeria Ngai ngatho. Ngenete mũno nĩ ũndũ ũrĩa Ngai ekĩte. Ndarora John Paul hena wĩira wa kũrĩa Ngai amũrutĩte nginya agĩgakinya hau akinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Njugĩte ũguo mũirĩtu ũcio auga atĩ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ ndũrathiaga wĩ woika no nĩ ũrathiaga na andũ angĩ aingĩ maratwaranaga nawe na mahoya magĩthaithaga Ngai na rĩu Ngai nĩ agũkinyĩtie hau ũkinyĩte. Nĩ ũthurĩte ũndũ ũrĩa mwega mũno mũthenya wa ũmũthĩ gũka kũrũgama mbere ya Ngai nĩgetha ũmwĩre nĩ wega. Thĩinĩ wa Psalms 50 verse 14 yugaga rutagĩra Ngai magongona ma gũcokia ngatho ũgĩhingagie mĩhĩtwa ĩrĩa wehĩtire hĩndĩ ĩrĩa warĩ mwatĩke. Kĩo kĩa Ngai kiugaga atĩ nawe nĩ ũkanjĩta mũthenya waku wa kũhatĩkwo na niĩ nĩ ngagũteithia. Nĩ ũndũ ũguo wĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ gũka kũrũgama mbere ya Ngai na mbere ya andũ a Ngai na mbere ya mũthĩnjĩri Ngai. Rĩrĩa ũgakorwo wĩ thĩna-inĩ ũngĩ Ngai no agakũhatũra. Ũtirĩ thĩna ũroka. Ngai arogwĩka wega na Ngai akũririkane. Arabu ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ ũthurĩte ũndũ ũrĩa mwega mũno na ũgathura mũndũ ũrĩa mwega mũno nĩgetha atuĩke baba waku. Na gũtirĩ ndigwĩciria ngoro-inĩ yakwa na meciria-inĩ makwa hena mũndũ ũngĩ ũrakĩrĩ mwagĩrĩru gũkĩra ũyũ. Ũthurĩte ũrĩa mwega na Ngai arokũrathima. Baba mwega na arĩa matoĩ nake Dr. JJ niwe baba wakwa wa kĩroho na niwe wanyamũrire ngĩtuĩka mũthikabu. Ngai arokũrathima na Ngai aromwĩka wega. Rathimwo mũno ndungata ya Ngai. Amen. Thank you my bishop. God bless you. Amen. Na nĩtũgũkĩte na Bishop Gatua rũgama tuĩke ũguo. Amen. Ngai arokũrathima. Aya twĩna Reverend Agnes from Njoro
Amen. Twina Reverend Mrs. Gatua nake no ageithia andu uguo na ni turi na Kariuki salimia watu hivyo. Bwana wabariki na murathimwo ni Ngai na Ngai aromwika wega. Amen. God bless you, Bishop. Thank you. Karago niki kiratu mothi waitwa ikaro kamaka to ikaro kamaka niki kena thina. Ikira komaki. Oh. Ndidegwa kwako to Njoro ukahauka kwerwo Moro ukahauka. Na tondu ni ukimenyerete kwa hurwo ri ndecire niki anga. Ndukamake brother. Wahauka. Thank you Karango. Rugendo-inĩ rũu ruothe rũkĩgwetwo nĩ arĩa manaumagara na mararuta indo ciao, karũgano kau gatingĩrĩka hatanjĩtie na Karango na karĩke na Karango. Na tondũ Karango nĩwe ũkoretwo rũgendo rũrũ ũkahanini officially kuma ndokĩra hĩndĩ ĩyo ngĩũkoragia wĩ MC, na nĩtũgũtĩa mũno wĩra ũrĩa ũrutĩte, na nĩwe niĩ mũno hakwa nĩngwendete mũno nĩ ũyũ ũguo na nĩngenaga nĩ ũguo ũreka. Rĩmwe mbara ciaku nĩndĩciĩroragĩra ndĩ kũnene no ngakorwo ngiuga no ũrĩtoria. Mũndũ mũũgĩ Ngai arogũteithia. Ici-rĩ nĩcio ndĩrenda warie, icio ingĩ nĩ tũrĩgwĩta tũrenda wambe ndiru na gũtwĩra rũgendo rũrũ twaranĩte na ruhana warurutire kũ. Ndamwĩthĩ thĩinĩ wa Mwathani mũrĩega. Kwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno, no njage ciugo nyingĩ cia kwaria nĩ tondũ wa my brother Apostle John Paul. Rũgano rwake ndarũmenyire na njĩra ya mwanya mũno Bishop. Mũirĩtu wĩ harĩa wĩtagwo Nancy Sifa ũrĩa nĩwe wanjĩkĩirie ka video, akĩnjĩkĩria ka video kamũtungatĩri ekĩrĩte nguo mũrwaru mũno. Ngĩmũhũrĩra ngĩmũria nĩkĩ ekĩte, akĩnjĩra aikaraga Kahawa West na nĩ mũrwaru mũno no nyende ũthiĩ ũmuone. Na kuma rĩrĩa ndathire kwa Apostle ndĩ hau ngĩra Mwathani watũhe mbeca nĩngatwara mũthuri ũyũ India. Ndiamenyaga Ngai agũciheana na mũthenya ũcio, na ndamwĩra nĩ watũhe nĩngamũtwara. Ngai agĩtũhe mbeca o mũthenya oro ũcio, na kiumia gĩkĩ kĩarũmĩrĩire nĩrĩo twathire India rita rĩa mbere. Nĩtũthiĩte maita maingĩ, ndirĩ ndaikara nja wa theater ndwarĩte andũ aitũ, no Apostle John Paul nĩ atuĩkire makĩria ma my brother. Nĩ njikarĩte mũrango-inĩ wa theater mathaa mana na mathaa matano ndĩmwetereire oime na akauma na ũhotani. No njage ciugo nyingĩ cia gũtarĩria mathĩna marĩa makoretwo na mũthuri ũyũ, no nĩ ngwenda kũmwĩra inyuĩ mũkire gũcokia ngatho hamwe nake, ngũmũhoera Ngai mũtikanarware. Ũyũ aromũrĩhĩra mathirĩ mothe ma mũrimũ. Nĩ hoyaga Ngai mũno oro naniĩ ndanekora handũ ndagĩtarĩ makanjĩrwo nao matiramenya ũrĩa gũgũthiĩ. Twĩna brother yake ũyũ wĩtagwo Brian, tũgaikaraga hau tũkarigagwo tũgwĩka atĩa, no tha cia Ngai nĩ nyingĩ. Na ũmũthĩ Bishop, kĩrĩa gĩtũmire njũke ndĩ mũkenu mũno nĩ kũmenya atĩ tũkire kuuga Ngai witũ nĩ ahonanĩtie, tondũ nĩma nĩ atũhoneirie ũmwe witũ. Ngai ũrĩa wamũkagĩra magongona ma ngatho arwamũkĩra igongona rĩrĩ ũkĩrĩruta mũthĩnjĩri witũ. Ngai akũrathime. Thank you muno Karango, nĩ ũrutĩte wĩra mwega. Ngai akũrathimage na kũmenyerere mũno nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩte. Wĩra ũcio nĩ ũkerũgamia. Biblia yuga wĩra wa mũndũ nĩ ũkerũgamia. We no ũremwo nĩ kũũtira, ũremwo nĩ kũũrũnga, no Ngai nĩ akaũrũgamia. Igongona rĩrĩ tũrathiĩ na mbere mũno narĩo tũrĩtigĩirie hanini tu. Ndĩrenda ku appreciate Bishop Jane. Nĩ ũkwenda kũrũgama? We would love to see your height. Ini mundu ena nguo te one nda kũrũgama tondũ pamoja na wewe. Thank you. Mwathani agocwo. Hallelujah. Muri akenu. Ndĩ mũkenu mũno makĩria mothe nĩ gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũyũ nĩ baba wakwa, ndungata ya Ngai nyendete, mwarimũ wakwa,
mentor wakwa Apostle John Paul ni wikite undu mwega muno makiria guthura kigongona-ini giki tuoka gucokia ngatho ona ithwe ni tondu wa karugendo karia mutwaranite na mwathani na ni makarugendo kau riria ngukaga mwathani ni ekunjaragiria anjira ngwire atiriri Apostle John Paul ati na ruo rou ndukarona ringi na ndukaruona ringi na ithuothe tuoka kwinyitithania na igongona ria gucokia ngatho ni tondu ni ukuonetie oma ati ona mbara-ini icio ciothe Jehova Ngai aikarite Ngai. Ngatho nyingi bishop wakwa njokerie Karango wa Muraya. He has been a great blessing kurugama na ndungata ino ya Ngai. Ngai witu arokurathima arogwika wega na mirimu kuma umuthi ndigacoka ringi nginya tene na tene. Wi murathime wi muhonu na ni ugutungata rungu rwa maguta ma baba itu. Hurirai baba witu makofi mega. That we love you and we salute you. God bless you. Thank you, Bishop Jane. Nä ndå wa mahinda ndikwenda kwä hahunjia othe arä a marä gå kå nä ndå wa mahinda no nä ngwenda arä a matanatambå nä Bishop Francis ä tä kä ra kå rå Elizabeth Nashege. Kindly you wave, you just wave. Thank you very much. Just wave the crowd na inyuä må tikä amå kä re wave ä yo na njä ra njega. Thank you very much. må rä a ndärenda gwä ta haha nä Bishop witå Bishop wa kanitha cia priesthood Bishop Wanjiro Mwangi etikire guka nigetha mugeithie. Bishop arugama ndo ni marugamaga yana wewe pamoja na wewe pamoja na wewe katika safari yangu Bwana asifiwe. Bwana ni arogocwo. Kiumbe giothe kimwe kigoce Jehova. Bwana asifiwe. My Lord Bishop, thank you for the opportunity na ihinda riri wahe nigetha nugame haha ndwike wa kwaria ciugo cia my brother mundu tumiranitie ngoro na mundu ndiroka gu celebrate horo wa Ngai hamwe nake. Rĩrĩa twacemanire na Apostle muthenya ũmwe akĩnyumĩrĩra kanitha-inĩ kũrĩa priesthood mwena wa Kamũtĩ-inĩ, kwarĩ muthenya wa Friday. I remember ngiona anyumĩrĩra ngĩremwo nĩ gũtungata, oka ngĩmũria my brother ũkwenda atĩa, akĩnjĩra ndoka ũhoere na ũndungatĩre. Ngĩrigwo nguga atĩa tondũ nĩ mũthĩnjĩri na nĩ ndakoretwo ndĩte maguta make mũno. Ngĩmũria ũkwenda ngũtungatĩre na njĩra ĩhana atĩa, ciugo icio ndikariganĩrwo. Anjĩrire ũrĩa ũtungatagĩra andũ arĩa angĩ ndungatĩra guo. Ngai akĩnjarĩria na nĩngũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, akĩnjarĩria ngũingĩrie kĩgongona-inĩ gĩtĩ kĩrĩa njikaragĩra. Kũu nĩ kuuga nĩ tũmĩrania ngoro niĩ nawe. Akĩnjĩra nyingĩre magũrũ-inĩ make ndĩmanyite na maguta hamwe na athĩnjĩri arĩa twarĩ nao. And we prayed for you. Tũgĩtĩkanĩria kumagara gũthiĩ India. Korwo no ũririkane ciugo iria twaugire. Twakanja riboti ciothe cia mandagĩtarĩ, twakanja riboti ciothe cia mĩrimũ ĩrĩa ndagĩtarĩ managweta wĩ nayo, na tũkĩgweta tũkiuga wathiĩ India ũkagĩre resort cia kuga wĩ mũhonu. Now today I celebrate with others tondũ ũrĩa Ngai atwĩrĩire ndahenanirie. Ũmũthĩ ũrũgamĩte hau na ndũrĩ mũndũ ũkũnyitĩrĩire. Ndacokeria Ngai ngatho na ndagoca Ngai nĩ tondũ nĩ ahonanagia. Amen. Nĩgetha ndũkariganĩrwo, ndandi mũthenya ũrĩa twarĩ Mahiga twĩ gĩthomo-inĩ, Apostle akĩigua nĩ ekwenda kũrũgama nĩ gũtĩa maguta maku na atungatĩri arĩa angĩ othe nĩ twarũgamĩte na arĩ ihinda rĩa Holy Spirit to move. Akĩrigwo gwĩka atĩa agĩũka harĩ niĩ, akĩnjĩra mũrũ wa baba wĩtĩkĩre njuhe na kĩande gĩaku tondũ ndirenda gũikara thĩ na ndirahota kũrũgama. Again we believed God, na angĩkwĩra ũguo wanyita ciande ciakwa ndũgacoka gũkanyita ciande cia mĩtĩ rĩngĩ nĩ tondũ Ngai nĩahonanagia. I am here to witness
ati Ngai niekaga. Umuthe tuguthoma githomo kia him being there. Hindi ria mundu enake nduri hindi ukona uru. Wina Jesu muturire-ini waku nduri hindi ugacoka murimo-ini ucio. Twauga riu kuma ndagika ino wira uria wothe ngomendaga gugutunya niguo urenda gucokerio. Gitumi kia nguo ici ni tondu wa wira uria ngomendaga gugutunya. Ngoma ni ari mubango abangaga no ndari a succeed. Ndana gutunya wira uyu nikio gitumite okorwo wi muoyo. Umuthe ngukwira atiriri arutwo mari 12 no Ngai akimenya ni hari ikoragwo na kanya ga giti kimwe gitakaga mundu uria uri ukaga gacoka. Woka kwi baba wina ithenya ria giti kiria giatigirwo no ko kwina andu manaingira hariwe makaga ku understand maguta maria ndungata eno ekuite. But today ndakwira ta Mathias uria acagurirwo gatagati-ini kaingi umuthe ni wacagurwo kigongona-ini giki twike muthinjiri na mutumwo wa maguta ma Ngai na kuria guothe ugathii ukaiguika na tondu ni ugite na baba na wira wa baba ni kurathima ni njetereire ni egukurathima tukuoera moko na iguru na tucoke twire Ngai ni wega. I love you my brother and I will always keep you in my prayer. Ngai akurathime na gwike wega. Thank you. Simama hapo Bishop Mwangi wa Njiro kwa kindly. Unajua kila kitu iko na vile mambo inaenda na vile mambo inapangwa. Si ni kweli? Sasa wewe juu unaelewa wewe uko kazi. Mimi niliacha hii mambo lakini mafuta sikuacha. Sasa wewe juu wewe uko kazi na hawa watu walinipea kazi. Sasa mimi nakuuliza kazi. Nifanye ama nisiendelee? Wewe ndiye mkubwa wangu. Muruithania ndateaga tuhiu na undu uria ungenagia wa muruithania ni ati o mwaka cigo icio ni uranjirire ni etagirira na thome kume mundu guka kurua koguo ndaritayaga na ndaigaga tuhiu thi ni ndakuhe rutha rwa kuruta igongona riri tondu njui ni uhigireire ruta igongona riri baba. Thank you very much. Thank you very much Bishop. Asante. Sasa nimejaza jaza kabisa sasa nimejaza. Sasa naomba arata aria othe mekurehete apostle macoke thutha ona magiona ite maitu muneiru haria riu magimwirorere. Ngwenda Bishop Muthee umureharehe akinye o haha andu acio maikara thi makinya haha akinye hau uguo tutiramuruta iratu no ni tukwenda aturie maru ndiramenya why is the carpet na ni kwenda tungatiri are marere for bishops metikire kurugama ha thutha wakwa ni wega makiria are marere for ordained bishops please etikira kurugama ha thutha wakwa turute wira uyu. I say only the bishops, not elders. Thank you. Thondeka hau wega hau bishop hau ni mekorora muthiri ucio ni muraihu ni kwenda mumukunje muno ni kwenda Isaya Samuel wa mbere 9 ni kwenda kwanjia guthoma to gutwarana na igongona riri ta uria rirathomwo ndiye kana no guthomera ndi kwenda kuhe bishop wira ucio no guthomera Gikuyu fluent Kenya mbendore thura no okay tabiriria 1 Samuel chapter 9 verse number 16 no twarane nani na speed yakwa as I do. Hujataga na ikigongona giothe mutigaikare handu hamwe. Be free on the altar. Be free. Be free kabisa. Verse number 16. Thomera hau. Na screen ni no nyende twekirirwo tu nigetha ore agicunga no tuguthie na mbere. Rucio ihinda otariri. Urathoma ki Samuel wa mbere 9 muhari 16. Yes. Rucio ihinda otariri nigakurehithiria mundu oimite bururi wa Benjamin nawe ni ukamuitiriria maguta atuike mutongoria wa andu a Israeli. No boy hanini tondu turenda guthie speed and I thank your speed. Can you go up kidogo kama verse 4 nigetha andu mahote ku flow. You know, I'm a psychologist by profession. I love working with people. Nake agikigera bururi wothe uria wa irima nyingi wa Efraimu hagikinya bururi wothe uria wa Efraimu na bururi wothe wa Sarisa na bururi wothe wa Sarisa
na matiacionire nä ndå nyiterera hau nyambe njuge nä ndå icio raigua matiacionire wainuka uthome verse 1 na nä ndå tistonirwo nä å gå kora nä bunda ti mbia nä bunda raini ya mbere yugaga wega muno na kono hote guthoma raini ya mbere tu nigetha tumanyitithanie we can do it very fast na rĩrĩ kwari mũndũ ũmwe wa Benjamini wetagwo Kisu wa Abieli mũrũ wa Zeroru wa Bekorathu mũrũ wa Afia wa Mũbenjamini na arĩ njamba ĩrĩ hinya nake arĩ mũriũ wetagwo Saũlũ na nĩ arĩ na mũriũ wetagwo Saũlũ mwanake mũthakama na thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli ciothe thikĩrĩriai haha andũ aitũ mahinda maingĩ rĩrĩa tũraria ndeto cia Saũlũ ciaragio indo njũru ũrĩa arĩ mũru ũrĩa ahutirie nyama tau mahutie ũrĩa atereirwo ihinda agakĩaga kũnina Agagi agakĩtigia maũndũ metheka maũndũ macio tu. But I want us to discuss the element of the ordination that Saul had. That's why I am. The element of the anointing and the ordination that Saul had. Na thĩinĩ wa ciana ciothe cia Isiraeli gũtiarĩ mũndũ mũthaka kũmũkĩra. Ta imagine atĩ na gũtiarĩ mũndũ, imagine Israeli yothe, na no wega mũthikĩrĩrie inyuĩ, Israeli yothe siro gũtiarĩ mũndũ mũthaka ta Saũlũ Israeli yothe, yani nĩ taniĩ kaimbaga yothe gũtirĩ kaimbaga yothe gũtirĩ mũndũ mũthaka tani gũtirĩ kai kinya sene tare dawe kararia ate na gĩkoretwo oro kũu kaimbaga agĩgĩtiga andũ aingĩ agĩtiga andũ aingĩ kaimbaga ai rĩu ningĩ kaihoro gĩthũkaga ũgĩtuka na gũtirĩ mũndũ mũnene kana ũĩkaine Isiraeli warĩ mũthaka na mũkinyanĩru ta mwanake ũcio gwĩtwo Saũlũ. Gũgũcoka gũthiĩ atĩa nĩwe ũyũ Saũlũ witũ ningĩ akĩrĩte andũ angĩ othe kũraiha kuma ciande ciake atĩ mũndũ ũcio ona kĩrĩ mũrĩ aturie maru nĩ tondũ mũraihu we John Paul arũgama tondũ Saũlũ witũ mena Bishop Muthee John Paul aroneka tarĩ mwana arethera thukuru tondũ Bishop Muthee mũkinyĩte haha aroneka tarĩ thukuru maretha nĩkĩo ndauga aturie maru na noigua arĩ mũraihu arĩ mũraihu kuma ciande ciake gũcoka na kũu igũrũ atĩ kuma ciande gũcoka na kũu igũrũ ũcio atuĩkire njane agĩikarire akĩraiha na gũcoka na igũrũ nacio ndigiri cia Kisu ithe wa Saũlũ ikĩũra ndĩrenda kũmũbundithia ona kondi kũrĩkio mũndũ nĩ mahinda nina hujia aitũ haha aingĩ kina Patrick kina wengine andũ njũĩ nĩ mahũraga injiri mũno rĩera-inĩ twĩna bishop witũ na nĩ njũĩ Gaceni gakona ndĩtagwo Gaceni tondũ nĩ gaitũ Gaceni mwatua gũthikĩrĩria ũhoro ũyũ mũrikĩrie mũno ũhoro wa bunda na ũhoro wa purpose ya Ngai maica-inĩ maku no yumane na kĩndũ o gĩothe ti indo ciothe irabatara kũingatwo ingĩ ci kĩndũ ikuĩte tona kinyoni kĩrĩa gĩatwaragĩra mũndũ nyama rũĩ ũngĩakĩonete gĩkĩnyoni no gũikĩiga na nyama ciaku ũragũtha ũngĩona mũrũ wa thoguo okĩire maĩ-inĩ ũkũmwĩta ngoma na nĩ Jesũ wĩ maĩ-inĩ na ũgehe ngoma ĩragera maĩ-inĩ haha ĩtiguo ũyũ nake nĩ bunda ayagĩra erwo agethe ciũrĩire kũ nake Kisu agĩkĩra mũriũ Saũlũ atĩrĩ oya mũndũ ũmwe wa ndungata ici mwĩkĩre mũthiĩ mũgacarie ndigiri thiĩ imwe nĩgĩcarie ndigiri no thiĩ na ndungata ĩmwe mũgethe ndigiri rĩu twĩ hamwe rĩ rũgano rũrũ tũrarĩkia na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ tũreka no thiĩ tu na mbere nake agĩkĩgera bũrũri wothe ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Efiraimu nake agĩkinya bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Efiraimu na bũrũri wothe wa Salisha na matiacionire ningĩ makĩgera bũrũri wothe wa Salimu igĩkĩagwo kuo magĩcoka makĩgera bũrũri wothe wa Benjamini na matiacionire na rĩrĩ makinya bũrũri wa Zufu Saũlũ akĩra ndungata yake ĩrĩa marĩ nayo atĩrĩ reka tũhũndũke nĩgetha hihi baba ndagakorwo nĩ atigĩte kũrũmbũiya ũhoro wa ndigiri yani
muthuri uyu gwitwo ndungata na yokire na Sauro na Sauro emwene ni makinya handu amura riu twe thiko ithatu baba no akorwo riu atukaneirwo ni undu hihi ni tuonete oru ni undu wa ndigiri nake akimwira atia nake agicokia atiriri itura-ini riri kwi mundu wa Ngai itura riri tarikite muri tondu muhunjirie muthenya muhunjirie okongere itura riri ri mundu wa Ngai itura riothe wonaga rikuaga ritathomagwo rithiraga rininagwo ni miaki na kiguo na giko itura riu ringituirio gutire mundu wa Ngai tondu nginya rina maciraga na Ibrahimu nundu wa Sodoma na Gomora ni amuhete time ya kubagaini amurite nyonya ni andu 50 kimura marehe agethia kiuga matino na 50 45 ni okuya ana makiaga akamura Sodoma ni okonina evava ikire andu 40 ni okonina asa agikinya andu kimura ikire hetwe direhe na dikanina magethi makiaga akiuga dona 10 ni okuya akiuga baba cha akimwira kire kenjethi atano agioka onda atano hatire akimwira riu gethi wone omwe akiuga ndona amwe ikiona ithehe ni okuya akiuga ona omwe hatire ta imagine matoragio ni andu inyona mungetina mukiuga raika mashuke muraika igisa muraika shuka padeira akikorwo hari ohunjagia neria yo ya koma wetangathe mundu ho ndokehere wetangathe mundu hau jitangaze mtu hapo Mungu akijua kuna mtu hapo kila kitu inasimamishwa nikiaro ali aterere goko kwe mundu wa Ngai wonekaga area no ni kuri pastor ni kuri akiuga ni mundu wa Ngai na ni mundu mutiku igwa hake hapa ni kamuteine kogea mundu wa Ngai na ni mutiku nikiongoza hujia kwa kuria mukoragwo korwa imatora-ine ma muri andu a Ngai na muri andu atiku amen ndando wana ciana ciorire cigetha bunda na bunda ni ciorire gwakinyirira riu bunda ta imagine maundu mangi ni fani ate mwana gwetha bunda cianyu mwetha pastor mwana via eyumeria arute bunda siku etiera-ini ya bunda na gikoroka kirini kiria pio tondu na makinyire kwa munabii ona munabii ucio amona hanene ni amenyire ici ni bunda ici magithia atia na maundu mothe maria oigaga titharu ni monekaga munabii uyu maundu maria mothe ugaga titharu ni monekaga reke tuthie kuo hihi no gukorwo ahota gutuhe uhoro ukonie rugendo ruru tugwete ne tuthi kwa munabii hihi ahota gutuhe uhoro wigie rugendo ruru ninge ira ndungata yake atiri Samuel akira ndungata yake atia no riri riu ona twagithie kuo ri tugugitwarira mundu ucio ki tathikiriria riu tondu twathi kwa mundu muoniri ugutwira bunda yore icio ri kuri tugutwirira mundu ucio ki tondu kwa mundu tocio gutithiagwo theri nikio uyu okire Sauro gwetha bunda yake atongoretio ni matega mari ambiriria gutega nigetha one bunda ciha amen nikio ndamura muthutu ni igongona ria mwanya muno ria tongorio ni matega mau mangi marigigie na matega no uyu ni bunda aretha na bunda ria aretha muramenya ni iriku na ni moe pio magarite gwetha bunda atoire na kanitha guku haha thutha uguo ndamwira thi ngacera kanitha kareka baba turaikaranga baba tutingirigania ni ndingiakirira baba na thutha kanitha ndenda kutwara prison ngimurie ni kwigatuma wicirie maundu mau na muraru baba ni tutingirigania na riria ngehera ni ugoka tamenya ima niguo arekire aratorina kanitha na ndanaingatwo ni mundu areherire tutikariganie na ithe araikoroka prison na ndirathie kuo na ndirakigia kuria kiugo kia ndagika 2 nao na no nguka ringi ni mundu mugi marora ni atiriri tugutwara kikuo kuona ati irio ni ninukite ciondo-ini citu tondu ciondo citu thiko ithatu irio ni thiru irio thiko ithatu na gutire kindu twina kio gia kuhe mundu ucio wa Ngai ri kiria tukiri nakio niki korwo John Paul nduma na kindu ongerugama haria nja
aria marakugeithio kametĩtwo mũndũ kugeithio kamũtia nginya ũrĩa ona kĩndũ ya gũthikua na bunda rĩu bunda no wamĩkora ĩno bunda umepata punda amepata nini warwenu amepata punda iliyopotea ndio miaka amekaa bila baba amepaa sasa amepata na amekuja na vitu zake amepata punda amepata ale kiugwa kiuga atia ndungata ĩyo ĩgĩcokeria Saũlũ rĩngĩ kiuga ũũ atĩrĩrĩ niĩ ndĩ na gĩcunjĩ gĩa 4 gĩa cekeri ya betha. Ta imagine nĩ wega gũkorwo na mũndũ ũtarĩ kĩndũ mũndũ. Saũlũ nĩwe mũnene nĩ mũriũ wa mũthamaki atĩ no ndarĩ kĩndũ mwĩrĩ. Kande no mena yo ndungata nĩwe aramwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndikaire ũru ndigega ciringinya. Kĩu nĩkĩo ngũthiĩ kũhe mũndũ ũcio wa Ngai. Na nĩ tũthiĩ na icio iho tũmũhe. Nĩguo atwĩre njĩra ĩrĩa tũkũgera. Na rĩrĩ mahinda ma tene kũu Isiraeli rĩrĩa mũndũ athiaga gũtuĩria ũhoro kwĩ Ngai rĩ ũũ nĩguo oigaga ũkatũthiĩ kwĩ mũndũ ũrĩa muoni maũndũ nĩgũkorwo mũndũ ũrĩa wĩtagwo mũnabii matukũ maya rĩ tene etagwo muoni maũndũ. Tene etagwo muoni maũndũ thiĩ na mbere. Saũlũ agĩkĩra ndungata ĩyo yake atĩrĩ ũgũkiuga wega nĩ tũgĩthiĩ. Magĩgĩthiĩ itũũra rĩu mũndũ ũcio wa Ngai arĩ na rĩrĩa mambataga ihaicarũ-inĩ rĩ makinya itũũra rĩu makĩona airĩtu magĩthiĩ gũtaha maĩ makĩmoria atĩrĩ ĩ mũndũ ũrĩa muoni maũndũ egũkũ. Kwa mũndũ ũrĩa muoni maũndũ egũkũ anga andũ atene matiĩkagĩra bana na posta aka mũndũ ũcio nĩ yani arorĩrĩrio tondũ hatirĩ kĩndũ kĩona gĩa gwake mũndũ ũcio nĩ wa area ĩno ũcio twonaga maũndũ mũnabii ũcio nĩ wa gũkũ airĩtu mathiĩ rũĩ airĩtu manjĩtie gũthiĩ rũĩ tene tatarani mĩaka ĩrĩkũ ĩyo na airĩtu mathiĩ rũĩ nao magĩkĩmũcokeria makiuga atĩrĩ ekuo na atĩrĩrĩ hau mbere yanyu hiũha-hiũhai amu okire ũmũthĩ gũkũ itũũra-inĩ. Ngai witũ arotũteithia ithuothe twĩ nyũmba ĩno akorwo he mũndũ wĩna ũndũ witũ tũmũkinyĩre narua na tũhiũha-hiũhe tũmũkinyĩre atanairĩria nĩgetha tũtuĩke ashare a gĩthomo gĩkĩ kĩa ũmũthĩ amamũkuhĩrĩria magĩka atĩa egũkũ nĩ ũndũ andũ mena igongona rĩkũrutĩrwo itĩĩri-inĩ harĩa hatũgĩru. Hena igongona rĩkũrutĩrwo tĩĩri-inĩ harĩa hatũgĩru. Na nĩ ndĩrenda tĩĩri haha tondũ tĩĩri ũrĩa wothe wĩ gũkũ gĩtũmi gĩa kũrutĩra igongona tĩĩri-inĩ nĩ gũkomandi tĩĩri na mwatonya itũũra nĩ mũkũmuona narua atanathiĩ itĩĩri-inĩ rĩu kũrĩa irio nĩ ũndũ andũ arĩa meho matingĩra irio atanakinya ho nĩ tondũ nĩwe ũrathimithagia igongona na thutha wa ũguo arĩa metĩtwo magagĩcoka kũrĩa. Rũciũ ihinda o ta rĩrĩ rĩu Ngai nĩanjia kwarĩria we mwene Ngai nĩanjia kwarĩria Samueli o arĩa magĩetha njĩra Ngai nĩakora Samueli mũciĩ na rĩu Ngai arera Samueli atĩrĩrĩ rĩu ihinda o ta rĩrĩ nĩngakũrehithĩria mũndũ oimĩte bũrũri wa Benjamini kũherehithĩria mũndũ wa mbarĩ ya Benjamini nawe nĩ ũkamũitĩrĩria maguta atuĩke mũtongoria wa andũ a Isiraeli. Nake mũndũ ũcio akinya nĩ ũkamũitĩrĩria maguta atuĩke wa mbegũ ya Isiraeli na tondũ nĩ akinya nĩkĩo twamũikĩrĩria maguta mau. Lord, hallelujah. Na nĩ akahonokia andũ akwa harĩ Afilisti. Arĩkia gũitĩrĩrio maguta mau nĩ akahonokia andũ ao kũrĩ Afilisti nĩ akahonokia rũrĩrĩ na ũndũ wa maguta tu ti
gundi akarutwo kubundithio ti karate akarutwo guikia mateke no riria akahutio ni maguta tu oyo niguo hinya wa maguta ndobatarega guthi kurutwo guikia gundi guikia mateke na menyonyo to maguta ro tunini tu ata wene ukamuhaka maguta na moitiriria maguta maure ni akahonokia andu wao nemo ndagoitiriria riu John Paul negetha othio hano mundu ucio ogwethaga ndigiri oyo ritwa ni maguta mau. Hallelujah. Inabera guthoma ni undu ni mbarite ngona andu akwa ni gukorwo kiriro kiao ni kinginyeire na riria Samueli onire Saulu ri Jehova akimwira atiri tarora mundu uria ndirakuheire uhoro wake mundu uyu niwe ukugia na uhoti wa gwatha andu akwa. ta imagine kaire onire Saulu erire Samueli tarora oyo akiriwa mundu uria ndirakwirire oria ndirakwiraga niwe ugoka kuhikuaya wathani wakwa andu aria me priesthood umuthi tarorai mundu uria kumagaria ngumo ya ciama cia kuhona tarorai mundu uria kumagaria hinya wa kuhotithia ndaimono ya cancer tarorai mundu uria kuhunjaria cionje tarorai mundu uria kuhunjaria andu matonaga tarorai mundu uria kuhunjaria andu mataiguaga tarorai mundu uria kuinagia kuria gutainainaga tarorai mundu uria guthikithia kuria gutathikithaga taugai haleluya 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 amen haleluya. Kuruka verse 17 Hĩndĩ Saũlũ agĩkuhĩrĩria Samueli kĩhingo-inĩ kĩa itũũra akiuga atĩrĩ ta njĩrĩra harĩa nyũmba ya mũndũ ũrĩa muoni maũndũ ĩrĩ. Nake Samueli agĩcokeria Saũlũ akiuga atĩrĩ nĩ niĩ mũndũ ũcio muoni maũndũ takia mbere twambate itĩri-inĩ nĩ gũkorwo ũmũthĩ mũkũrĩanĩra irio na niĩ na rũciũ rũcinĩ nĩguo ngakũreka ũthiĩ na nĩguo ngakwĩra maũndũ mothe marĩa marĩ ngoro-inĩ yaku naho ha ũhoro wa ndigiri ciaku iria ciorire mĩthenya ĩtatũ ĩthirĩte-rĩ tiga gũcoka kũrũmbũyania ũhoro wacio nĩ ũndũ nĩ nyoneku. Hallelujah. Samueli agĩkĩoya kĩnandũ kĩa maguta akĩmũitĩrĩria mũtwe akĩmũmumunya tondu nindenda guitiria mundu uyu nginya teri wa kwao nginya teri uria wanarumithanio nawe nginya teri uria uthikite mamu wanyu nginya teri uria wanaruirwo nginya teri uria wanarumirwo o kuri rumi cia nauma riu no wakinya muthia wa ihinda riri ngonyitithanetie na teri tondu gutire kindu kimuoyo itakoragwo teri-ini ona gikeke gia thitima kanyitirwo ni teri ona ngoroba 50 inyitagwo ni teri ona ndege yombokagira teri-ini na yenda kugira muthii icokaga teri-ini ona kenda kunyua maguta igiraga teri-ini ndio tukurathima teri uyu toguo maandiko makiuga o ihinda-ini rĩrĩ we hau nigetha kuhanda meri na gwĩka induction ĩrĩa werirĩirie ũndũ ũyũ nĩguo ũkorete we John Paul nĩ njũĩ wega biũ mami wanyu nĩ agũtwarire kwĩ mũbĩa na akiuga ũgatuo mũbĩa ũndũ ũyũ ndĩreka njũĩ ngoro-inĩ yaku nĩ gĩkeno kĩa mamu wanyu tondũ nĩendete ũgatuĩka mũthĩnjĩri na ũgatuĩka priest na ũndũ ũcio nĩguo tũire wĩrirĩirie in memory ya kũririkana mũciari ũcio nĩ ndoya maguta maya ma rohe maya ngwĩcĩkĩria tungatĩri korwo nĩ mahone thengiũ mũno nĩmũhota gũkinya hau thengiũ mũno o ũguo Paũlũ auga maandĩko-inĩ nĩkĩmũitĩrĩria Samueli agĩkĩoya kĩnandũ kĩa maguta akĩmũitĩrĩria mũtwe akĩmũmumunya akiuga atĩrĩ githĩ Jehova ndagũitĩrĩirie maguta Jehova akĩmũitĩrĩria maguta Samueli mũtwe
akemoitereria nginya teri-inĩ akĩonyithia gĩteri kĩrĩa kĩarĩ kuo Yes, Lord. akĩmoitereria maguta mũtwe wake wothe akĩmũingatĩra maũndũ mothe moru agĩitĩrĩria maguta ma kũmenyerera ũthaka wa mwanake ũcio ona hinya wa mwanake ũcio ona ũigũ wa mwanake ũcio akĩmoitereria maguta macio agĩthiaga teri-inĩ ũrĩa anyitĩte nĩ tondũ nĩetĩkĩtie atĩrĩrĩ nĩ teri-inĩ ũyũ ũriuma ũhotani nĩ teri ũyũ ũkamũhe rũciaro nĩ teri ũyũ arĩkinyangaga nĩ teri ũyũ arĩthamakagĩra nĩ teri ũyũ arĩkinyangaga Jehova agĩkiuga atĩrĩrĩ we ũraumagarĩte ũgethe bunda ainũka wĩ mũthamaki na nĩwe ũgethakamĩre nyũmba yanyu we nĩ ũgathana kwanyu nĩ ũkenyihĩrio kwanyu arĩa magũthinĩkanirie nĩ magagwetha arĩa manakwarĩrĩra magagwetha ũyũ ũyũ-rĩ nĩũgũtũũra waragio nĩũrĩaragĩrio nĩ tĩri nĩũrĩaragĩrio nĩ nyeki nĩũrĩaragĩrio nĩ maĩ nĩũrĩaragĩrio indo ciothe iria itambaga na iria ikurumaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai witũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ũyũ nĩ mũthenya ũrĩa Ngai arathimire ũgĩtuĩka mũtheru nĩ ũndũ waku ũkerwo atĩ nĩ ũgatuĩka mũthĩnjĩri Ngai thengiũ Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melkizedeki wa mũkano ũyũ nĩ mũthenya ũrĩa Ngai arathimire ũgĩtuĩka mũtheru nĩ ũndũ waku ũkerwo atĩ nĩ ũgatuĩka mũthĩnjĩri Ngai thengiũ Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melkizedeki wa mũkano nĩ ũndũ wa ũbatithio ũrĩa wabatithirio na maĩ na ũndũ wa maguta marĩa wahakirwo rĩrĩa wamũrirwo na maya twakũhaka ma ũkindĩri maguta makuma ma mbere mauma magũkũnyitithania na tĩri na gũkũnyitithania na kĩgongona makerĩ mauma magũtũma ũhingie maũndũ marĩa eranĩire Ngai ona maũndũ marĩa mũciari waku erirĩirie ũgatuĩkamo atanakoma ũndũ ũcio nĩguo watũma ngũitĩrĩrie maguta aitao merĩ na rĩu nĩ ndoka rita rĩa gatatũ nĩgetha ngũitĩrĩrie mangĩhingie ũtatũ wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Muoyo Mũtheru kuma rĩu ũthiage na mbere ũtatũ-inĩ ũcio na gũtirĩ ndũkahota gũgarũra maguta maya tĩri ũcio ndakũrathimĩra nĩ ngwenda ũite nja ũtukane na ũrĩa ũrĩ nja no mbere ya ũguo-rĩ tĩri ũcio nĩ ndawarĩria na ndĩramwĩra atĩrĩrĩ tĩri ũyũ mũrugue wĩra na mũige wĩra ũrĩa Paul ekũruta aka kanitha igũrũ rĩaku tĩri ũyũ ũigue ndũkamere mĩigua na cong'e nĩ to kwĩ hĩndĩ we tĩri wakũmirwo nĩ Ngai ũkĩmera thorns and thistles no rĩu ũmũthĩ ũyũ Ngai nĩ arathima na maguta make atĩ tĩri ũyũ ndũgũkũmena tĩri ũyũ ndũgũkũgarũrũka tĩri ũyũ ndũkũgarũrũka wothe ũreka we na moko maku ona mũtwe waku twakũnyitithania nacio nĩ ũndũ wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũyũ nĩ mũthenya ũrĩa Ngai arathimire ũgĩtuĩka mũtheru nĩ ũndũ waku ũkerwo atĩ nĩ ũgatuĩka mũthĩnjĩri Ngai thengiũ Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melkizedeki wa mũkano Thank you dada muhore hizo lesson ya asante zilikuwa tu za kukava mafuta nataka utembea hiyo na hawa wachungaji nimegũkuonia tĩri wothe ũyũire gũkũthio kĩwaragĩria kuma kwa Nyandarua nginya kwa Nyeri nginya kũrĩa guothe ũthia arĩria tĩri ũrĩa wĩ thĩ na ũhũthĩre kanua gaku wĩ mũthĩnjĩri Ngai go and talk to the soil and then come back ũyũ nĩ mũthenya ũrĩa Ngai arathimire ũgĩtuĩka mũtheru nĩ ũndũ waku aposto ũkerwo atĩ
Nĩũgatuĩka mũthĩnjĩri Ngai. Thengiũ Ngai, thengiũ Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melkizedeki wa mũkano. Mũtheru nĩ ũndũ waku Aposto ũkĩrwo atĩ nĩũgatuĩka mũthĩnjĩri Ngai. Ũyũ nĩ mũthenya ũrĩa Ngai arathimire ũgĩtuĩka mũtheru nĩ ũndũ waku. We ũkĩrwo atĩ nĩũgatuĩka mũthĩnjĩri Ngai. Thengiũ Ngai, thengiũ Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melkizedeki wa mũkano. Mũtheru nĩ ũndũ waku. We ũkĩrwo atĩ nĩũgatuĩka mũthĩnjĩri Ngai. Thengiũ Ngai, thengiũ Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melkizedeki wa mũkano. Thengiũ Ngai, thengiũ Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melkizedeki wa mũkano. Ota ũrĩa Harũni aumbirwo kanjũ gĩcoka kĩogotara nawe rĩu nĩũkũhumbwo nguo ya ũthĩnjĩri. Ota ũrĩa Harũni aumbirwo kanjũ gĩcoka kĩogotara. Aposto nawe rĩu nĩũkũhumbwo nguo ya ũthĩnjĩri. Thengiũ Ngai, thengiũ Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melkizedeki wa mũkano. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩngwenda ũkinyũkie ikinya rĩngĩ rĩmwe haha. John Paul ũroge ikinya rĩmwe tu, ũrũgame hau nĩ hega. Thank you very much. Nĩngwenda ũhe sprinkler thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũndũ wa ngoro yaku kũreana tiha, na rĩngĩ ũkeiguĩra kĩeha, ona rĩngĩ ũkona ta wĩ wika, ona rĩngĩ rĩtwa rĩaku rĩgakĩanĩrĩrwo bũrũri wothe, tũgĩetha ũrĩa tũkuona njĩra. Ciugo ciothe cianario mũgarũ na ũguo ndacithengia harĩ we nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Nĩndagũthengia kũrĩ nĩmĩ cia ũũru na cia ũiru, ona arĩa maugaga ũrĩa Daudi augĩte, ti kũrĩ maugaga narĩ korwo mũndũ ũyũ arokua rĩtwa rĩake rĩthinĩkane. Niĩ nĩndaugũkwo ciugo icio na andũ a maĩ maya matheru nĩndakũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, ona Mũriũ, ona Muoyo Mũtheru. Amen. Praise team mũngĩnoga mũnjĩre. Ota ũrĩa Harũni aumbirwo kanjũ gĩgĩcoka kĩomotaro. Aposto nawe rĩu nĩwahumbwo nguo ya ũthĩnjĩri. Ota ũrĩa Harũni aumbirwo kanjũ gĩgĩcoka kĩomotaro. Aposto nawe rĩu nĩwahumbwo nguo ya ũthĩnjĩri. Thengiũ Ngai, thengiũ Ngai
Odeteri Ngai wa mũthemba wa me Kisedeki wa mũkano Shoka kyo motoro Ota ore Haruni ya ubiro kajo Nikage shoka kyo motoro Aposo na wereu Ewa ubo Uwa ya odeje Aposo na wereu Ewa ubo Uwa ya odeje Negyo gai Ngai ne wotoe Odeteri Ngai wa mũthemba wa me Kisedeki wa mũkano Negyo Ngai ne wotoe Odeteri Ngai wa mũthemba wa me Kisedeki wa mũkano Shoka yo motoro Ewa uko Uwa ya odejeri Ota ore Haruni ya ubiro kajo Nikage shoka yo motoro Ewa uko Uwa ya odejeri Ngai ne wotoe Odeteri Ngai wa mũthemba wa me Kisedeki wa mũkano Negyo Ngai ne wotoe Odeteri Ngai wa mũthemba wa me Kisedeki wa mũkano Oyo ne muthenya uria Ngai arathimire Gũgĩtuĩka ũtheru nĩ ũndũ waku Ũkĩrwo atĩ Ewa ugo Uoya ũthĩnjĩri Negyo Ngai nĩ gũtũhe Odeteri Ngai wa mũthemba wa me Kisedeki wa mũkano Dugata na ntuhe hubete nguo ciothe tumuhumba scarf yake tumwikirite kasok tumwikira efodi na tondu Danieli ni athitwo na akerirwo thutha ucio ngacoka gwekere bamutwe nigetha gikuheage riri ningugwikira kufia ino it's a blessed cup ngitura kiguini giaku hindi ogutungata na hindi oguthinja na hindi oguthinjira Ota uria Haruni aumbirwo nĩ wega ngofio wĩnayo wĩ mũgeni wĩra-inĩ ũyũ you know when to use it nĩ ngofio ici twĩkĩraga ha ti cia gũthiĩ irua ũthoni atĩ rĩu kwahũra mathoni gĩti-inĩ nayo lazima mfungue hii ama nitoe rĩu ndũgetĩkĩre ũguo okay Elizabeth hatutumii hizi kwa mambo kama hizo hata parento ici ni cia wĩra ũyũ so indo icio ingĩ ndenda gũkũhe rĩu wĩ mũthĩnjĩri Ngai ũguo rĩ ndenda kumana na ndeka ĩno kĩrĩa wahoete na ũtũire ũhoete is the induction rĩu nĩ hĩndĩ ndenda gũgũtua na gũgũkinyia kũrĩa wendaga gũthiĩ amen
Hallelujah. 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 Vigaragara na vigaragara na vigaragara na Hallelujah. vigaragara. Vigaragara vizuri, shangwe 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 shangwe. Hallelujah. Hallelujah. Shangwe shangwe shangwe. Vigaragara tu viendelee. Tongori magana igoro kwa kaida maga kwenda ine kwado aduragiro nyane kaya kamuro maga iterio maguta eni mo tongori magana igoro kwa kaida maga kwenda ine kwado aduragiro nyane kaya kamuro maga iterio cia matega ire cikoine gorubaine ru rungi ati aya mana matega maria twakuhe na ni matega maingi no mbere ya mothe ri ni ngomba kunengera muthigi uyu nyita muthigi uyu ni ndakuhe muthigi ucio nigetha ureithagie naguo muthigi uyu ni wikirira kiaguo tondu ngoretwo nawe kaingi tukiheana na ni uyu uria tugaga uhoro waguo muthigi uyu wicunje ithatu ni uyu gicunje giki gigatagati-ini gia kurithia iki nige tukuira gukuira tuburi twaku nyeki na karia kangiciarirwo thaka gakuagwo na muthigi uyu nikio tuneaga arume kanitha-ini gwitu mithigi atumia tutimetikiragia ukinya haha tondu no amuhe kiboko angihura muthuri na kiodeko yothe naguo muti uyu withi kuma haha niguo wa bara hau nyamu ciaku ingigakorwo ni nduba kana ona muciriko arauta bunjo kanitha oniguo thondekaga Kristo tacio guthondeka wega uyu we no kuma haha ni kurithia kuma haha ni gukua mahuti na muthigi ucio unyitagwo guo na ndukuagwo hatari gitumi ici ni indo iria ireguoya mundu akuite wika ni ta muthigari thiini wa Kenya ndangitembea na bundukiria nene wika ikoneka ta muri muici no mari aingi undu ni wikikaga ungigathi handu ukore murutu wa wira kana muthinjiri wa rika riaku kana wa revo yaku ena muthigi na akorwo ni munene gugukira ukohorania waku ucokie bagi mithigi ndirugamaga iri wikona warugama uyu ungi ukehera riu tondu niguo wihotha ici na uria uma ho riu uma wakwa na tondu niwe wina kigongona ungirora ni ukuna wakwa riu niguo ucio rathi ugithuthikaga ukiohoragwo riu niguo guthiaga ni tondu hinya wathira no ni mithigi iri itarugamaga no wanyita uri ungikorwo niguo we senior ureke ikana nayo ni wega kofia kare kangi kanini niguo getha nigetha heka kofia keho nigetha riria utekuhuthira eno kana riria nene akumeho na ndukwenda kuigana no nao ukamekira ugekira gaka kanini uguo no gatinda ukenda gukuna mundu thibitari uguthio mwene uikaire uguo no ho nikio rona andu amahorerete matari na ngofia icingi tondu nyumaho hoya mithoko ya wira uyu wa uthinjiri tondu riu ni waitiririo maguta oya johi
na mugate ucirathimage thengio Ngai nĩ gũtũhe. Rĩu kobia ĩno watua kũruta ũkĩenda gũthiĩ kuona mũndũ handũ wabici ĩno ndũgirio nĩ mũndũ na kũrũra nayo taũni ĩno nĩ njega nĩ kuona mũtungatĩri no ndũrĩ nawe official nene ndũrĩ na wabici nene yatũma wĩkĩre rĩrĩa maũndũ-inĩ marĩa maritũ ũngĩtwo State House ũngĩthiĩ maũndũ magongona mena andũ anene mũndũ ehumbaga ũguo na ũgacoka ĩkuua mũthĩgi ũyũ no ici ingĩ ciothe no ũrute ũngĩenda na ĩno to nginya ũkorwo nayo no ũrute ĩno na wĩikare ũguo na hathie kĩgongona gũkorwo ũthũkĩtie rĩu hana ũguo wĩ mwega nyitĩrĩra ũguo hena mbete rehe gĩako guoko gwaku kwa ũrĩo tondũ nĩ watuĩka rĩu mũhiki wa Kristo na tũrĩte oro kuo by the way tũire okuo nayo ona nĩ ndamba gũkũruta renew ũhiki ũcio tondũ mũhiki akĩhikagio na gĩcũhĩ rĩu nĩkĩo ndakũcokio rĩngĩ kuo na induction ĩno tene wa induct officially rĩu mũhiki wa Kristo na no ni andũ wĩtĩĩa nini ũguo ni ha hena indo ingĩ itakũhota gũgũtegera ciothe no nĩ ngwenda atũmĩki aku arĩa maratũmĩka harĩ wĩra njane na ciange mũtĩkĩre gũka haha nĩgetha indo iria twarĩkia nacio ĩno nĩ nũgĩ nĩyo ĩcinaga ũbani nĩwonaga ũrĩa twĩkaga ona nĩ ũnjinagĩra hĩndĩ gwĩka igongona nĩwona nũgĩ igongona rĩaku nĩ warathimwo nayo ĩyo mĩnyite na moko maku coke ũmĩcokie ithandũkũ-inĩ thank you hangĩgĩa mũtũmĩki ũmwe kũmũnyitĩra mũthĩgi nĩ wega nĩgetha ahote kũmũteithia ona arĩa marũgamĩte hau matarĩ ũndũ maragĩka mũno nĩ wega kũrora haha hena gĩkombe ici nĩ indo ciothe cia gwĩka magongona gĩkombe ũcokio hau na haha hena bakũri nĩ ikũmbĩ rĩa mĩgate ona ũngĩrora haha thĩinĩ nĩ mĩgate ĩho na rĩrĩ kwanja rĩrorwo mũno rĩna mĩgate ũguo kũrĩ andũ tũtangĩtrust Fiona rĩna mĩgate rĩrorwo mũno njane nĩguo haha hena indo ici ciothe ci haha tekĩkĩ nĩ kĩndũ gĩthaka mũno mũndũ ararigwo aronera mwena ũrĩkũ nĩ kĩndũ kĩega mũno congratulations for having such a good thing indo icio nĩ kũmũnengera ũmũtegere indo icio ciothe mũnengere matega make na inyuĩ mũkiugaga oe matega oya mĩthoko ya wĩra ũyũ wa ũthĩnjĩri tondũ rĩu nĩ waitĩrĩrio maguta aposto oya njoi na mĩgate ũcirathimage oya mĩthoko ya wĩra ũyũ wa ũthĩnjĩri tondũ rĩu nĩ waitĩrĩrio maguta aposto oya njoi na mĩgate ũcirathimage thengio Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wothe Izedeki wa mũkano waitĩrĩrio maguta oya njoi na mĩgate ũcirathimage oya mĩthoko ya wĩra ũyũ wa ũthĩnjĩri tondũ rĩu nĩ waitĩrĩrio maguta aposto oya njoi na mĩgate ũcirathimage oya njoi na mugate ũcirathimage oya njoi na mĩgate ũcirathimage thengio Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wothe Izedeki wa mũkano oya mĩthoko ya wĩra ũyũ wa ũthĩnjĩri tondũ rĩu nĩ waitĩrĩrio maguta oya mĩthoko ya wĩra ũyũ wa ũthĩnjĩri tondũ rĩu nĩ waitĩrĩrio maguta aposto oya njoi na mĩgate
Ushirathimage Oya Joy Namegate Ushirathimage Nekyo Ngai Negotue Uthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wothe Rizadeki wa mũkano Ngĩrĩkia gũkũhe matega nĩ ngũgũtegera nyamũ nĩtagwo sprinkler ya kĩrathimo maĩ ma baraka ũrĩkĩraga hau nĩgetha ũrathime kĩrĩa gĩothe ũkwenda kũrathima kĩea mũgũnda buroti ngari mũciĩ irathimo ciothe iria cikoragwo maĩ-inĩ ũrĩcitukanagia hau ũgacoka ũgekĩra maĩ ũkĩra cumbĩ wĩkĩre maguta rutaga igongona rĩu nĩ ngũkũhe tũindo tũngĩ haha na tũtũ nĩ ndakuonete natuo no kahe kamwe no ũmũthĩ nĩ niĩ ngũkũhe tuothe ndakũhe tuothe we wahete kamwe ona niĩ ndĩ mũndũ mwega ndakũhe kamwe we wahete kamwe ndakũhe tuothe tũnyamũ tũtũ tũnyite Ngai witũ ndarathima itambaya ici irĩ mbere yaku o ũndũ ũmwe na mĩthoko ĩno ya wĩra nĩgetha cirutage wĩra wa andũ arĩa theru ona igatheragia arĩa mena thahu ona arĩa marĩ na gĩko rĩrĩa mahutio nĩ itambaya ici mahutio nĩ maĩ maya ma baraka mahutio nĩ thakame yumĩte ikombe ici mahutio nĩ ndogo yumĩte nũgĩ ĩno na mahutio nĩ maguta maumĩte ikombe ici ona mĩgate yumĩte mbakũri-inĩ ici ona maguta kana ndibei yumĩte ikombe-inĩ ici ndacirathima ciothe mwathani na ndaciamũra gũtuĩka wĩra waku ona kĩnandũ gĩkĩ kĩrotuĩka gĩtheru nĩgetha gĩkaruta maguta makĩo gĩkarathimaga ndungata ciaku tũrathima kĩnandũ gĩkĩ rĩrĩa kĩrĩ mũhuko kana kĩrĩ ngari-inĩ magĩ makĩo mangĩgatata kwĩ ũru ũkarũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru kĩnyite kĩnandũ maguta ma tũindo tũtũ twaku nĩ tũkũbanga ngũkũbangira oni I'm a very good boy Oya mĩthoko ya wĩra ũyũ wa ũthĩnjĩri tondũ rĩu nĩ waitĩrĩrio maguta Oya mĩthoko ya wĩra ũyũ wa ũthĩnjĩri tondũ rĩu nĩ waitĩrĩrio maguta Oya Joy na mĩgate Ushirathimage Nekyo Ngai Negotue Mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wame Rizadeki wa mũkano Ota ũrĩa Harũni aumbirwo kanjũ ningĩ agĩcoka akĩohwo mũtaro Nekyo Ngai Negotue Mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wame Rizadeki wa mũkano Thikĩrĩria iciugo iria Jesu Kristo erire arĩa othe mamwerekeire na manatitherũ ũkai inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩngũmũhurũkia tondũ Ngai nĩguo endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha ũrĩa othe mwĩtĩkĩtie ndakore no agĩe na muoyo wa tene na tene rĩu arĩa tũnganĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai theru ngũmũthaitha nama arĩa mumbũragĩra Ngai ndamũthaitha thengererai metha theru ya Ngai mumbũrĩre Jehova Ngai mehia manyu ngoro cianyu henjetwo nĩ kĩeha ndamũthaitha mbũrĩrai Jehova Ngai mehia manyu na mũthengerere metha yake theru ti ũndũ wa kwagĩrĩra tũkũrĩa metha ĩno mũgate ũyũ ona njohi ĩno no nĩ ũndũ wa tha ciake Jehova Ngai iria onire arĩ wega atũnengere mũrũwe Kristo arĩ tarĩ we igongona na nĩgetha mahinda marĩa mothe tũrĩkaga ũguo tũkaĩrũhagĩrio ngwatanĩro itũ na Jehova Ngai nĩ tũkwamũkĩra mũrũ wa Kristo na nĩgetha wĩtĩkio witũ ũhonokio witũ na ngwatanĩro itũ na Ngai ĩtuĩke njerũ kũna nĩ ũtukũ ũcio Kristo akunyanĩirwo rĩrĩa oire mũgate arĩkia kũrathima akĩnengera arutwo ake akĩmera oyai mũrĩe kuona ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũneanĩtwo nĩ ũndũ wanyu oro ũguo arĩkia kũrathima ndibei akĩoya akĩmanengera manyue akĩmera oyai mũnyue kuona ĩno nĩyo thakame yakwa ĩrĩa ĩtuĩtwo kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ ũndũ wanyu ndamũthaitha ũmbũrĩrai Jehova Ngai mehia manyu na mũthengerere metha yake theru mũhenjetĩkĩte nama mũkĩinainaga nĩ kĩeha mamenya atĩ nyũmba ĩyo nĩ ĩrĩ na kĩrathimo ona kĩrumi Yeah.
twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesu Mwonokia. Ithuĩ arĩa tũheraga mehia maitũ na magwata hĩndĩ ĩno nĩ tũgũthegera metha theru ya Ngai twamũkĩre mũrũ wa Kristo na thakame yake theru tũhingie ũrĩa Kristo augire twĩkage ũguo nĩgetha tũmũririkanage. Tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake. Twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesu Mwonokia. Ndũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩthengagia mehia ma andũ a thĩ yothe. Tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesu Mwonokia. Tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesu Mwonokia. Tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto tũiyũkie muoyo wake Jesu Mwonokia. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku o na hinya o na kũgocwo tene na tene. Amen. Malaika sifa za Yesu Bwana pekee metukuka jina. Sifa za Yesu Bwana pekee metukuka jina lake. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana pekee metukuka jina lake. Ukuu wako wewe
vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa wewe Bwana. Kweli wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi. Umejivika utukufu. Okay, thank you. Thank you, praise him. Thank you so much, praise him. God bless you. Allow me now, by the grace of God and by the powers, by myself, and that given to me by the church, and that conferred to me by the Holy Spirit, and that given to me by the priesthood fellowship churches. Now, today, on 8th June 2025 at 6:59, I officially declare John Paul Mureithi as an apostle in the Republic of Kenya and away. Tumekuja kusema asante, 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 tumekuja. Amen. Amina. And now, with authority and with the power, we are hereby to declare Apostle John Paul ya kwamba kutoka siku ya leo we celebrate the flesh anointing, the flesh anointing, the flesh anointing, the mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And all say amen. And they all say amen. Amina. God bless you, my brother. Tumekuja kusema asante. Sema asante. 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 Tumekuja kusema asante. Thank you. Riu handu-ini ha kiama kia wamurani thiini wa Priesthood Fellowship Church. Oh yes. Ni ndatangatha muthuri uyu ugwitwo John Paul, an apostle in Priesthood Fellowship Church. Tupiga makofi ya shangwe. Wow. Na hinya no hoti na rotha ruria hetwo ni his grace Archbishop Dr. JJ Getai tuoka ku announce muthenya wa umuthi Apostle John Paul
niaingĩra gĩkĩro-inĩ kĩngĩ kĩa apostolic na ithuothe nĩ twamũriricĩra more grace papa, more grace. Thank you. Asante, asante. Amen. Tumekuja kusema. Nie ta Bishop Francis Mwangi ndi umwe wa athikabu aria merungu rwa ndagitari JJ na nie ni ndagutangatha ta ati ni waingira kiama-ini kia gutuika apostle. Amen. Ngai arokurathima na Jehova Ngai arotura gutirire githithi giake giatha na Ngai arotuma uture wonaga wega. Ngai arogutongoria wira-ini ucio na ofici-ini iyo warikia kuingira. Ngai arokurathima. Amen. Mwathani, praise the Lord. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Bishop Michael Kashagwa kwa ajili ya mafuta ya Dr. JJ. Nataka kutabiria huyu Apostle Paul mambo mazuri. I declare favor in your finances. I declare favor in your health. I want to declare, I decree that you never be the tail, you will be the head. You not underneath, you'll be above. The Lord will lift you to another level. I declare from today, your life is going to take a new divine dimension, and you are going to sing a new song, and your life is going to take a new divine dimension. From today, let it be written in the corridor. It's the day for John Paul visitation in the name of Jesus. Yugotoga ugirothegea ukimanda ugicoka Ngai akurathime na ndatangatha we ndurikobaga nigukomba ni urikobanagira mirimu ina maritwa ndetari na maritwa nitwaregana nayo thiini wa ritwa ria Jesu ndetekia ndio ni Paul ni uguthegea utungata waku ni ukuneneha ni ukugia na andu agu support locally, international na globally. Ngai arokurathima na gwike maundu mega na guthegeye na agirokira rwimbo rweru thiini wa kanua gaku. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Asante, wewe ni mwema. Asante, nasema asante. Asante. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nini joy muno no jetago Bishop Anderson Migwi na Dana Korurugu no magutama handu akiamurana na nindehirwo ni Bishop Dr. Jane na nindakurathira tondu jetago Migwi na demunafi. Psalms 121 verse number 7 ati kuma umuthi Ngai nĩa gũkũgitĩra na maũru mothe. Amen. O ta ũrĩa kiugo kĩa mũnabii kĩarekererio mũtũrĩre-inĩ waku. Na kuma ũmũthĩ muoyo wa mũtũrĩre waku gũtirĩ ũru ũkawona. 2 weeks ago turarĩ na thĩna na Bishop Dr. Jane na arambĩte kũratha na agatũrathĩra na agatũhunjĩria na agatwĩra mũthenya wa ũru ndũkanamũkore. We niwe urakorirwo ni muthenya wa uru na ajali no ndina mwika undu tondu maguta maria me iguru riake ona aturathira gutiri undu ungirekekire naku kuhetukira induction ya muthenya wa umuthi toria karako aiga na uria tungatiri maiga ni twa confirm ati we wa gutura we wira waku ni muingi na muthenya wa uru ndukanoke muturire-ini waku ringi thie ugathereme ani thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai mwana na Ngai roho mutheru. Amen. Amen. Asante, wewe ni mwema. Asante. Mwathani agoshwo under the authority of our Papa Dr. JJ Archbishop, whom I honor and respect. And many of you know me. My name is Bishop Dr. Elizabeth Oya. My friend, Apostle John Paul. I heard this, and that is what I want to declare. Because I'm an international evangelist. Ndakurathira kuma muthenya wa umuthi
ndaigua kiugo kĩgĩkĩnjĩra no weapon fashion against you Yes. that shall prosper. Amen. Ndoka kũdeclare ta ndungata ya Ngai na mũnabii wa Ngai atĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ mũgwe wa mbara ũkerekerio kũrĩ we, gũtirĩ mũgwe wa mũrimũ, gũtirĩ mũgwe wa wagi, gũtirĩ mũgwe o wothe ũkerekerio kũrĩ we ũgatuĩka wa gũfaulu. I declare and decree protection over your life, over your body, over your church, in the name of Jesus. Na ndakuhingũrĩra mĩrango ya nja hau ngoma arendaga gwĩkĩrĩra koma kuma mũthenya wa ũmũthĩ tweheria koma ya ngoma na tuga we gũtirĩ kĩndũ gĩgũkũrũgamia ũgũthiĩ mabũrũri ma nja ũthiĩ 47 county oere mĩrimũ yothe na nĩrĩhonaga na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo nĩguo twa declare in Jesus mighty name. Amen. Samueli wa mbere 10 mũraini wa 3 ekauga ningĩ wathiathia na mbere woima kũu ũkinya mũgandi-inĩ wa Taboru rĩ nĩ ũgũcemania na andũ atatũ makĩambata Betheli he Ngai. Ndenda munyite uria bishop arauga ningĩ wathiathia na mbere kuma kũu wathiĩ rĩu we wauma aha ũkinya mũgandi-inĩ wa Taboru rĩ kuma rĩu wathiĩ we nĩ ũgũcemania na andũ atatũ nĩ ũgũcemania na andũ atatũ makĩambata Betheli makĩambata he Ngai na ũmwe akuĩte tũũri tũtatũ na ũrĩa ũngĩ mĩgate ĩtatũ atendo ĩtatũ ũmwe akuĩte tũũri tũtatũ ũmwe akuĩte tũũri tũtatũ na ũrĩa ũngĩ mĩgate ĩtatũ ũcio ũngĩ mĩgate ĩtatũ na wa gatatũ agakua mondo na ndibei. Ũcio ũngĩ akua mondo na ndibei tũrenda kwĩra ndũkaga kũrĩa kũnyua na wona wathiĩ wauma haha wanjie gũthiĩ nĩ ũgũcemania nao tondũ ndungata ĩno yaragĩrio nĩ Samueli na kanua kayo na rĩu tondũ ũkire gwĩ Samueli rĩu ndakũra wathiĩ-rĩ nĩ ũgũtũngana na andũ atatũ mena tũũri tũtatũ na mĩgate na mondo ĩ ndibei ndũĩ hingo ũkaga nao makũgeithia nao makũgeithia na wona makũgeithia na makũhe mĩgate ĩrĩ na makũhe mĩgate ĩrĩ nawe mĩamũkĩre nawe mĩamũkĩre. Thutha wa ũguo ningĩ wakinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai ningĩ wakinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai harĩa he kĩhingo kĩa Filisti nĩ gũgũtuĩka atĩrĩ atĩ wakinya kũu itũũra-inĩ andũ atenyu kũu itũũra-inĩ nĩ ũgũcemania na anabii rĩu wauma kũrĩa mĩgate na ndibei na megĩtutu ũgũcemania na anabii megatutu rĩu kumania na ũmũthĩ nĩ ũkuona ikundi cia andũ aingĩ mũno igĩetha thiri yaku ya kũhota shaitani na yaku ya kũrũa mbara ya ũtungata nginya rĩu nĩ ũgũtũngana na nabii megĩtutu no rĩu rĩ thĩna nĩ atĩrĩrĩ mbere ĩyo nduma mũnabii no kuma mwatũngana gũgũthiĩ atĩa magĩikũrũka moimĩte itĩri-inĩ rĩa handũ hatũgĩru magũkorwo moimĩte handũ karĩma-inĩ makĩharũrũka matongoretio nĩ andũ mena inanda cia kĩnũmbi matongoretio nĩ andũ mena inanda cia kĩnũmbi na tũhembe mĩtũrirũ na inanda nene cia mũgeeto nao makorwo makĩratha mohoro na roho wa Jehova nĩ egũgũkora na hinya mũnene hau twacemania na nabii ũguo rĩ nake roho wa Jehova nĩ egũgũkora ena hinya mũnene nawe ũrathe mohoro hamwe nao nawe wanjĩrĩrie kũratha kuma hau na nĩ ũkagarũrũka ũtuĩke ta mũndũ ũngĩ nawe ũrathe mohoro hamwe nao na nĩ gũgũkinya atĩrĩ atĩ imenyithia icio nĩ igagũkinyĩra nĩ ũgeka o ta ũrĩa ũkona kwagĩrĩire nĩ ũndũ Ngai e hamwe nawe. Cio nĩ cio irathimo ciakwa yũkone icio cio irathimo ciakwa atĩ Ngai agagũtua nabii no ũrathage ndũkaga gĩa kũrĩa na warĩkia kũheo iheo icio rĩ ũgagĩka ũrĩa ũkwenda nacio Ngai nĩ agagũteithia thiĩ wone ũhonio mũnene thiĩ ũringe ciama thiĩ ũtũngane na andũ a ciama thiĩ ũigue maruga ma kĩroho thiĩ ũnyitĩra ngũnji cia thiomi thiĩ ũtaũrĩrwo maandĩko
thiwarĩrio nĩ roho mũtheru ũrĩa iroto rĩu kuma haha rĩ wegĩthiĩ no nĩ ũgũtũngana na andũ acio atatũ wegĩthiĩ rĩu no nĩ ũgũtũngana na andũ acio na mũngĩmenya ũrĩa ũrerwo ũguo nĩ Saũlũ arĩkia gũitĩrĩrio maguta because anointing changes everything. After the anointing, now you are a prophet. Oh yes. Now lay your hands to people, they will be healed. Confess, and the confession will make people repent. Oh yes. Declare, and the declaration will be established. Oh yes. Go and do it. Amen. I therefore declare you are inducted na Mary togo kidera na Mary athuria na mkono muka munyite hasiade kahora inywe na tumia ara marutaga ke kona tumu niko kidera tu nikuga ne twa muhanda ke gogona ine emuheraga ina wa Juda agitugata priesthood ke gogona ne kia Juda twa mutite kareu negetha aharuke haria gituge kiharuka na kidere ke hawio na dakauma hau kogekoro kwibara cia makanitha cia na muruirira twashirugamia muthe na maguta mau mehito anehita tene handu hange itige kumurumirira hindi ingi kwekoro gwigikuo giako kimumaga thutha gitagitiria na twakirugamia haiko he mibango ya nario ni andu mamuthoire ona kana bara irumagirira mundu kuma kwao bara cia indo citagwo ndwari na ndigano ciage handu ikumirire maringi na riu ningikumana na riu ache gutuika mundu kwenda kana mundu wothe na mbeca ciake ciothe icokanire niguo tungate Ngai twamwamũrania na maguta mothe ma tene mamehĩtwo ĩrehete magongona-inĩ mangĩ twamwamũrania na anabii othe a tene arĩa hihi mena mwĩka maũndũ ma ũnabii mangĩ kĩrĩa twahanda nĩkĩo mũthĩ na twahanda twĩ ngwatanĩro ya thĩnjĩri Ngai tauga atĩ gĩkĩ nĩ kĩerũha na nĩ kĩgongona kĩerũ Ngai witũ we no waugire Joshua rutwo riko na ukiuga nĩ gĩcinga kĩrutĩtwo mwaki-inĩ rĩu na ithuĩ gĩkĩ nĩ twahanda gĩgũtũra gĩgĩcinga gĩtakĩhorio nĩ kĩndũ na gĩtakahorio nĩ kĩ kana kĩ mĩhĩtwo ĩrĩa nĩhĩta arorete irero ĩrĩa nĩhĩta arorete rũgũrũ ĩrĩa nĩhĩta arorete ithaĩro o kũrĩa nĩhĩta arorete mĩhĩtwo ĩyo yakinya mũthia anyitĩte mũthegi ũyũ agekĩra kĩbindi gĩkĩ agekĩra mũrĩngo ũyũ tũkamuoha mũhotoro ũyũ ona agekĩra ebodi ĩno o agetha arũgama mbere yaku agakinyĩra ng'ombe njie cia Daudi ciaiywo ehumbire nguo ĩno ekĩra ebodi akinyĩrire nginya atumia yake ona ũyũ rĩ nguo ĩno ekĩra rĩ ĩrotuĩka ya kũrũa mbara ciake ĩrorũa na mĩrimũ ĩrorũa na kĩeha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru Ngai amen amina ngwenda gũkũrekereria nĩ nyendete mũno gũtinda na andũ and even sometimes my doctor is so happy when I'm talking to people. And ninyende tukuruta igongona rikahinya na ningwicira ndaruta ũrĩa njagĩrĩire ngwenda gũkwĩra kiugo kĩmwe mũkwanjũ ũyũ ndũkanorote mũndũ naguo nĩ ũndũ wa marakara manini ũngĩorota mũndũ na mũkwanjũ ũyũ no gũkua ũngĩũria Karangũ no akwĩre mĩkwanjũ ya kũrinũ athuri a kĩgongona mangĩkuorota makũrakarĩire onao nĩ moĩ ũrĩa gũthiaga marũmagĩrĩrio mbĩrĩra nayo mĩkwanjũ ĩno ona wĩ wa kanitha ũrĩkũ nduorotaga mũndũ atangĩkorwo hĩtia mũno rĩ ndũkorote mwarĩrie na ndũkakĩmbara hau no angĩgĩkinya hau tuke nĩ mũndũ wa kĩnana rĩ rĩu no ũkĩmuorote no gĩthiĩ nĩgetha rĩu ningĩ andũ makĩonio wĩra ĩtiguo no ũyũ no akua mbara na wĩna riri ũhumbagwo na nĩ ũkĩmau mangĩ tũrutanaga nawe na twamũranaga nawe na nĩ ũyũ ũguo nguo ĩno nĩ ĩrĩ hinya wayo wa gũgũteithia Musa arumirwo nĩ Harũni na Miriamu marĩa nyina ũmwe maruma Musa tondũ nĩ ahikĩtie kairĩtu kangĩ kana rũgongo na nĩ ona katika kũhikia ngariĩ nĩ kĩmekaga na kairĩtu kau sijui nĩ kĩmekaga kairĩtu kau gasemi oh mapenzi mami mapenzi aya kairĩtu kau rĩ manyitana gagĩkorwo harĩ ũndũ wathiĩ mbere gatagatĩ-inĩ kau arĩa mamenyire rĩ makiuma nja kwaria magĩtia gwaciaria Ngai erire Musa atĩrĩrĩ tera Miriamu na Harũni maume hau nja mauma nja ya hema akĩmaikĩria mangũ no rĩrĩa mangũ mokire rĩ magũthire Miriamu matiehutirie Harũni nĩkĩ tondũ arĩ na nguo ĩno Ngai ndangĩkũraga wĩna ĩno hihi no ũrute na njĩra ĩtarĩ njega nĩ agũkũraga no ngĩkakinya handũ igwe nĩ ũkũmĩruta igwe nĩ kwĩyaũra
Oyo bishop haha. Na muidogo. We kujagu we gekira gathanduku ukiorathimirwo wehere. Nigetha kirumi kiayo gitikana ukinyire. Na we nayo nduri mbara ungitorio. Ngigua ruo rwa mwiri harukie no mundu akinyiraga nginya ng'ombe ciurite. Ungienda kumenya uria Daudi uria akinyiri indo ciake. Koguo ino nguo tithetie itherũ ti nguo ya hiki ti nguo ya kurugamirira ti ya nyimbo cia Gĩgĩkũyũ ni ya uguo wikirite. Na uria wamini unginyita muiritu no nyita mwanake manyitithania moko uguo uge ni ndamutua muthuri na mutumia matuikaga hau. Koguo menya watuika ki mundu uratua andu kindu mundu wa nguo ino. Haruni ndahutirio ni undu wa nguo ino no Miriam ni ahurirwo. Na nigetha Ngai orage Haruni amuhenereire ambate kirima aginya kirima akamuraruta nguo icio wikira muruguo. Haruni ndamenyaga rero rutire nguo agikira muruguo ndaumire hau etarairwo ige nguo thia guthwo ici ti cia kuruta oro uguo ucimenyerere no cimenyerere ngena ringi no gwe ndakoro kikinya handu mundu naguaga ne kunoga usikuje wega urehere bishop umuna okeri ndu icio mwira ndathimanie ndathi kuri mangano ti mundu gagukinyira no ndukana thibara wina cio neguo ngeithia ndakuhe hoti ucio na ndakunegereria hoti ucio na ndakunegereria hoti ucio thiini wa ritwa Jesu thi urathimia andu no rathimane no thi turie maguta mau ni undu wa kwenda kwa Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Thank you. Neo ekarugendo tutwaranite ona ikero neo iria wanageria ndaoya nduka nae kunogio ninie turananie nginya riria thi gakunjwo neo ekarugendo tutwaranite. Amina. Hayo tumefanya ni ile Roho alikuwa amefanya ama amesema tukayafanye. Ngecokia tungatiri ite-ini nigetha njite my brother from another mother mundu gwitwo Karangu tondu niwe kwanjitie horo uyu oke haha mundu wa Ngai ni ahuthagirwo ni Ngai na ni ateithagio ingimwita muoni maundu na tondu aruthagiriria kuraya karuthiriria kona ni jiona kenia kuona kuraya one twi guku na tutingikiaga undu utwone twi guku ati tutingiaga undu tungigikena na maguta macio ukanigetha uri ukwathwo ni Ngai ri twire twike ru kuma ndaike no twi moko-ini maku. Thank you. Thank you so much. Inyu muri andu akirathimo muno hurirai our bishop rohe rwega tukwiranaga na evangelist Mary Lincoln haria tiga ni haria njuragira uhoro ucio ndona ni nyonaga wi mwega piu tiga no handu hamwe nduhani njiguaga ni hakwa bado no hindi ria rigakinya ni ndamo promise ndamwira ni ngoka na ngwire ihinda riu ni riakinya riakwa riu no ria Mary ni ikinyu no ni riakwa ni ngoka ngwire hurirai Apostle John Paul roherwega. Bishop tareke gwira kiugo kimwe hindi imwe tutindikitwo muno ndagitari marigitwo megutwira ati ari ndamwirire atiriri muthuri uyu tuikarite jama wa tuikarite kwa ndagitari thiini ndamwirire ciugo ici riu bara ici ciothe na mathina maya magathirira kigongona-ini na riu nindetekia Ngai muno ati we maundu maingi we mari mothe hatukeire ndukamona hindi ingi ondu kigongona giki ni kia manina mothe hurirai Ngai witu rohe rwega. Riu na ithue uka apostle ni njui ni mwendete ndungata ino githe mutimwendete ndinaigua wega ni mumwendete ithue muthenya wa umuthi ni tugukuhe indo citu na tugukuhe na ngoro theru tondu kiugo kia Ngai kiugaga andu amwe aria mari ega ndikwari uhoro wacio mari uru acio maugire matingimuhe iheo nie ngwaria uhoro wa andu amwe aria mari ega makiuga ni mekumuhe iheo ciao na muthenya wa umuthi na ithue andu aria ega tondu twi haha ni tugukuhe iheo citu na tukenerere maguta maya meru waitiririo muthenya wa umuthi riu na gitio kinene
ngukuhe ndagika igiri ugeithia andu aya wamageithia ndugamia andu aya na ndagika nini twa iheo na Ngai ni agukurathima. Karibu sana. Amen. Bwana asifiwe. Gwenda tu kumugeithia na njokie ngatho muno ni tondu oguo mukire na oguo twakiraniriria uma muthenya wa kwira Ngai ni wega na wa kuhandika ringi nigetha tuthi na mbere na kuruta utungata wa Ngai. Ni karugendo karaihu karari karitu karaena ruo na mathina maingi no Ngai ni atuhotanĩire. Ngai twara turamũrathimĩte inyuothe na mwendete ũrĩa endete kanitha wake mutheru. God bless you. Thank you so much. Apostle nĩararĩtie na andũ aigana ũna na akamehoya matuĩke ageni a gĩtĩo na nĩndĩramenya marĩ gũkũ mutigire Kenya mbenjo icio cia ageni a gĩtĩo ũguo nĩ wega na nĩndĩrona mũrata wakwa mũno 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 wĩtagwo Bishop Jane King'ori mũhũrĩre irohĩ rwega agĩũka ukamam nĩwe nĩngwendete mũno ũkorwo haha. Hena our Archbishop wĩtagwo Archbishop Frederick Wang'ombe. Okay, rĩu haha no hanyihe rĩu. Frederick Wang'ombe na nĩ atũma ciringi ngiri 50,000 50,000 tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Twĩna my Bishop Elizabeth Tuya Okai mwĩna mam Bishop Jane. Nĩndona mũndũ ũngĩ wĩtagwo Apostle Dr. Chris gũkũ Apostle okay. Ucio ũngĩ nake etagwo Dr. Grace wĩ gũkũ arĩ ũngĩ nake mũrata wakwa wĩtagwo Bishop Ben ngwĩciria ti mũkinyu. Harĩ nake mũrata wakwa wĩtagwo Bishop Mwangi Wanjiru ũrĩrai Bishop rũhĩ rwega. Haya, harĩ na ũngĩ wĩtagwo Bishop Francis ũka Bishop na mũkamahũrĩra rũhĩ rwega. Hena mũrata wakwa wĩtagwo Damaris wa Dama Mobile Spares na onake ararĩ mũgeni wa gĩtĩo mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndona nĩ anjĩra nĩ atũma ciringi ngiri 30 tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Dama Mobile Spares thengio Ngai witũ arokũrathima. Harĩ nake mũrata witũ wĩtagwo Evangelist Naomi wa mũico etagwo Evangelist Mary Lincoln mũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you so much. Ageni a gĩtĩo na gĩtĩo kĩnene no kuoya nguoya indo cianyu na ngĩoyaga ũkamam kĩrute na ihenya ndagĩka ĩmwe tu ũkageithania na Ngai nĩ agũkũrathima. Mwathani agocwo. My Bishop thengio nĩ wĩra mwega waruta. Ndungata ya Ngai Apostle tuoka gũcokia ngatho hamwe nawe nĩ tondũ wa karũgendo mũtwaranĩte hamwe na Mwathani na niĩ ta Bishop Dr. Jane King'ori to nĩ ngwenda gũcelebrate hamwe nawe na kũhinga mĩrango ĩyo ya mĩrimũ ya ngoma. Nĩ ndakũnengera sheki ya ngiri 20. It's an open check as a thanksgiving na ndaruta ta igongona rĩa kũhinga kĩu gĩtũraga gĩgũtungataga na nĩ weno rehe sheki ĩyo. It is an open check. Na tondu ndingĩkũhe nyime ndagĩtarĩ onake nĩ mũrata wakwa onake andĩkĩrwo ceki ya ngiri 10 nĩ mũnene wakwa nĩ ũndũ nĩ aruta wĩra mwega mũno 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 na kũhe kĩgongona gĩkĩ. Ndĩkĩra ndagĩtarĩ onake ceki ya ngiri 10 to nĩ baba witũ. Hũrai rũhĩ tiga gĩkoro and it is an open check. Thank you so much. Tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Gaka rĩu ũkũgũra kaci gaka ndũkandĩke ceki. My mom.
Mutimuhurire ruhi rwega. Oka Bishop. Mwathani agoshwo kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Professor Elizabeth Uya na John Paul nĩ mũrata na Bishop Jane niwe ndĩrenda gũzindikisha na tumana tuke na Apostle Dr. Chris nĩ njũĩ onake nowe gũgũikĩrĩria onokorwo ndanahota gũkinya on time na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũthiĩ gũkũrathima ndagũikĩria na ngiri 5 Ngai witũ akũrathime mũno ndaikĩrĩria Bishop Dr. Jane Ngai amũrathime. Thank you. Amen. Tumuhurire ruhi rwega. Ndĩrenda gũtengeria tondũ wa time. Evangelist Mary Lincoln ciringi ngiri 10 tumuhurire ruhi rwega. Nyitaga kama ona ndigũkwenderia munengere tu. Wow. Ciringi ngiri 10 tumuhurire ruhi rwega. Wow. Na kuma kuri Bishop Mwangi Zakayo 50,000 tumuhurire ruhi rwega. Na Cecilia Gikonyo no ciaku icio ciothe tondu mundu agutumite niwe wehokeka munengere gaka. Cecilia Gikonyo aruta 30,000 nake mundu gwitwo Bishop Mwangi aongerera 20,000 cioka ke 50,000 kauna ndukamwenderie munengere biu. Thank you. Riu na gitio kinene andu a mai mahiu ndiraigua nio mena ihenya muno mwiku watu wa mai mahiu ukai andu a mai mahiu magiukaga athuri aria othe meguku na anake rugamai na iguru rugamai athuri na anake ici turacio ndagika imwe mukurugama mwena uyu riu athuri othe na anake ukai akorwo nĩ ũriganĩtie na mwanake kana mũthuri mũririkanie ni good Ngai akũrathime mũno ona ũragũkĩria ni ũcio mũtimanjũkĩrĩrie ehe mũririkanie ukai andũ a mai mahiũ. Thank you so much. Andũ aya mai mahiũ no ũmageithie nao nĩ moka mebangĩte na indo ciao tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Thank you. Ngai witũ aromũrathima mũno. No mugerere haha mugeithie ukai riu mwena uyu athuri ukai yo ha hari athuri matarugamite ndirauga angikorwo wi guku na wi muthuri kana mwanake marugamie muririkanie namba area 0724 45205. Ukai andũ a Ngai rĩu inyuĩ tũtũ tondũ nĩ tũtigirwo mũno warũ ĩno rũke tũtũ nĩ inyuĩ mũragũra Njũgũna nyita gaka arabu ubange kiria ukiratu wina upeni wikire cio unengere ai nyita Paxson we koja nurabatara gaka riu ndirenda mama mundihe we no twarika sawa bonyite tu nikaya tiriri ndikumwenderia goro abai munengere kiria mukurehete ucoke wanengera ukarugama hau ngakura nikambe cigana aya kiongerere tayo yukwenderia goro ndi muthuri thank you ciringi ngiri igiri. God bless you Njũgũna rehe ngeu yakau sawa yeah ni ngukuherehe Ngai sawa no problem. Paxson Ngai akũrathime mũno 5,000
bless you. Thank you. Digotara. Ngai amurathime muno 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 muno. Au gaka nĩ ndũ wa haha. Mũrata ũyũ wakwa inya rĩtwa rĩkĩũra Ngai. Wiri. Gũrũkĩte. Wiri. Na nĩwe Wiri nĩ mũrata witũ na athomaga gũkũ. Ndagia kũrĩa Ruthuri. Nĩ akũhe ciringi 20,000. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Na gaka nĩ agũra 1,000. Thank you. God bless you. Okay. Thank you so much. Ciringi 1,000. Ciringi 1,000. 500. 100. God bless you. Mahũrĩra rũhĩ rwega. Ndagĩka ĩmwe tu. Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi naitwa Destiny Evans. Nimeomba Karango tu niseme jambo sababu hii niliona kwa page yake. Na siku ya leo mimi ni kijana wenu. Nilikuwa nimesimama MCA 2022. Na nimekuja kuwakumbusha tena 2027 bado nitakuwa kwa debe. Hiyo wakati ya siasa ikifika nitakuja tuongee mambo ya siasa sababu leo ilikuwa siku ya Apostle. Asanteni sana mzindi kunishikilia. Mimi naitwa Destiny Evans na nitaomba Bishop, Archbishop, mimi nasema useme nikuwe MCA, najua nitakuwa. Naomba kwa heshima tu useme. Wasa niende hapo aseme. Asante, enda umsalimie. Tumpigie makofi mazuri. Haya, rĩu na gĩtĩo kĩnene atumia othe na iretu tondũ wa mathaa nĩkĩo ndĩrateng'eria rũgamai na igũrũ. Atumia othe arĩa megũkũ na iretu ũtigĩũkangĩre wũi na ihenya mawũi Ngai. Na arĩa othe mena bahasha. Mũko mahetwo cia gũkũ nĩ magĩũke. Ona mũndũ uma na bahasha yake ũka ũgeithia Apostle haha. Nĩ inyuĩ njetereire. Nĩ inyuĩ njetereire. Ena mũndũ ũngĩroka. Nĩndĩramenya kanitha wa Juda nĩ ũkwĩbangĩte. Ũkai. Ũkai. Ona ndirĩ na maũndũ maingĩ. Niĩ to nginya ndinde ngiuga nĩkĩ. Ĩni, niĩ ndingiuga nĩ 500 ni. Ndĩno ti ngiri. Ĩni. God bless you. Ona mũndũ wĩna bahasha. Sasa. Rehei mawũi Ngai. Ĩni, ciakĩrĩ 500. 1,000. 500. God bless you. Thank you so much. Ona remo mwana bahasha ũkai. Thank you so much. Gutikage mũndũ tũkũhingĩrĩrio na ũmwe. Ũrĩa Ngai akũrathimĩte noguo ũgũka. Thank you. Mam nĩ akũhe 10,000. Anaona rĩu kwanyu gwatuĩka nĩ membre na rĩu ũrĩa nyonaga hau onani. Onani ndio wa Thank you so much. Kayaro murathima muno. Uka Apostle. Niwekera shilingi 5,000 M-Pesa-inĩ. Asante. God bless you. Amen. Thank you so much. Bishop Muthe, ndirehoya na gĩtĩo kĩa mbere. Gĩtĩo kĩnene atĩ Apostle arĩkia gũcokeria andũ aya ngatho nĩ tondũ wa gũka igongona rĩake na wendo. No we akũnengera na Ngai nĩ agũkũrathima. Asante. Karibu sana. Well, gwenda tu to nĩ gũtuku mũno twambĩrĩirie tũcereirwo. Gwenda gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wanyu arĩa mũkire, arĩa my online family, arĩa twĩ online, arĩa twĩ gũkũ tũkire. Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩ ndanyiha na ndakena mũno na ndatĩĩka mũno tondũ nĩ twahingia gĩtũmi kĩa Ngai. Gũtirĩ ũndũ mwega na gũtirĩ ũndũ wa bata
ta kuhingia gitumi kia Ngai. Ngai twamũrathime mũno na ũguo mwoka na ũguo mwerutĩra na mweheana. Ngai nake arweheana mĩtũrĩre-inĩ yanyu amũhingĩrie na akinyanĩrie ũndũ wothe mũhoete mwendete na mũtanyĩte, tondũ nĩma ũguo nĩguo Jehova Ngai we mwene atariĩ. Ngai twamũrathime mũno na o rĩngĩ atũrĩa mwendete ũrĩa endete kanitha wake mũtheru. God bless you. Ngai tũrũgame tusimame na tondũ nĩ njũĩ andũ othe nĩ anogu, thengio nĩ ũkirĩrĩria wanyu handũ-inĩ ha kanitha ũyũ witũ wa priesthood gũka Harvest, na mũthikabu witũ mũnene na mũthikabu mũnyitĩrĩri ũgwĩtwo Mwangi wa Wanjirũ. Ngai aromũrathima na mwĩke wega, na rĩu wega wa Mwathani Jesũ Kristo erogena ithũri hingo ciothe tene na tene. Ũkĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtio mũrĩa ti itherũ wega na ũtugi nĩ rĩtwanaga hamwe nawe matukũ mothe ma muoyo waku, na we nĩ ũgũtũũra nyũmba-inĩ yawa matukũ matarĩ mũthia. Shalom shalom. Thĩinĩ na ũhoreri ibada itũ nĩ yathira. Thank you. Kũrĩ andũ makinya thaa ici, kũrĩ andũ moka oro rĩu, kũrĩ andũ maingĩra tũkĩhoya, ũkai mũgeithie apostle na mũneane kĩheo kĩanyu. Ndikwenda kũhingĩrĩria mũndũ ona ũmwe. Thank you so much. Hena mũrata watũma 1500. Akorwo nĩ hĩndĩ woka ũkoneane kĩheo gĩaku. Nĩgetha mwĩthigani ũcio mũcukani oyaga ino hinya mwĩthĩ-inĩ wa Mwathani nĩgetha mwĩthigani. Thank you. Ndagĩkorwo imwe. Bishop Mwangi Zakayo na atungatĩri arĩa othe me hau ũkai tũhũre mbica ĩmwe ya atungatĩri. Please mũtanathiĩ. O mbica ya atungatĩri tu. Evangelist ũkai no mbica. Tungatĩri wothe wĩ gũkũ ũkai. Thank you so much. No hole ya mũndũ mwe. Sawa. Dire. Asante. Bishop Muthe na Bishop Mwangi aya angĩ arĩa mehera rĩu nĩ inyuĩ mũkũhũrwo. Thank you. Bishop Muthe na Bishop Mwangi